Mwathani agocwo kanitha. Mwathani agocwo ringi. Twakinya kahinda kangi gagukorwo na service itu ya muthenya wa umuthi ya keri ya Gikuyu, na nimukaribicitwo uigue wi haria hagiriire tugoce Ngai twi hamwe. Tukuina rwimbo wihoke Mwathani rugendo-ini. Wihoke Mwathani rugendo-ini, no mumenye wega utari nganja, ona wona thina tiga guoya, wi guoko-ini gwake ndukahotwo. Thamaki wa roho na wa mwiri, tondu ndungihotaniria ndaguthaitha, tigana na mwiri uthie rugendo. Todocio riu kihekirima giki Jehova ariirie uhoro wake muthenya ucio ni undu we mwene muthenya ucio niwe iguiriire uria anakimu mari kuo, ona ikara hamwe nanie ndimaingate ota uria Jehova oigire. Rekei tuhoe. Oringi Mwathani ni tuoka mbele yaku kiroko kiega tugicokeria ngatho tugikwira ati ni wagiriire Mwathani. Mwathani ni twagwita thiini wa nyumba eno yaku Baba, tugiuka kumatha uthiu waku Baba, ni turakuria ukoro hamwe na ithuĩ Baba, ututungate Mwathani, tugithikiriria kiugo giaku Mwathani. Ona maundu maria magukorwo mbere itu Mwathani twamaiga moko-ini maku, ona muheani wa kiugo Mwathani ni twamuiga moko-ini maku, na twahoya uguo thiini wa ritwa ria Jesu Kristo twahoya na twitikia. Amen. Praise and worship. Mwathani agocwo kanitha. Mwathani agocwo. Keje kio ukenete Mwathani agocwo. Kegetherio cio ngimuriga-ini umwire ni hinda ria kugoca. Mugeithie ringi mwire ni hinda ria kugoca. Umwire akuhega space kanini ni wega tuhote kugoca Mwathani. Saidie your beat twende. Kihurira kairo uyu guo tuthi. Haya. Shangwe kwa Bwana Yesu. Hallelujah. Amen.
mwathani wakwa ndakaniria tawa nyumĩtwo thutha nĩ nduma nene mbere ciĩruru ihana mahiga ũrĩa thũ ciakwa iceteire nĩndakũhoya ũrekie mũraika gĩkinya kũu kũrĩa makomete ngoro-inĩ yakwa yoru gũtirĩ ũcamba gũtirĩ ũrũme ũkĩrĩte waku ĩnicagĩte guoya nĩkũmenya wega nĩndũmĩrĩire njamberi ũrũme ona magĩũka mega kana moru nganyita mega ngataria maũru ĩwega ndakinya kũu ndakorire aira na nĩngĩtuĩka ũmwe mũira ndakora thuri ngĩtuĩka mũthuri ndakora ciana ngĩtuĩka mwana korwo ũndũcio no ũtuĩke nduma wega ũcio ti wendi waku ũcio nĩ wendo wa ũrĩa mũru rũgendo rũrũ rwakinya mũthia nĩtũĩ wega ũkahotana namo maitho makwa nĩmakeyonera ũrĩa nderirwo nĩkeyonera nacio irĩkanĩro ciothe nĩikahinga cia andũ arĩa athingu ngoro-inĩ ciao yurũkĩte gũtirĩ ũcamba gũtirĩ ũcamba ũkĩrĩte wa Ngai ĩtĩkĩra gũthiĩ mbere-inĩ ya Ngai ũmwĩre gũtirĩ ũcamba ta wake thiĩ mbere-inĩ ya Ngai ũmwĩre gũtirĩ ũngĩhana take ĩtĩkĩra kwaranĩria na Ngai waku ũmwĩre gũtirĩ take ona magĩũka mega kana moru nanyita mega ngataria maũru ĩtĩkĩra gũthiĩ mbere-inĩ ya Ngai mwĩre gũtirĩ ũcamba ũkĩrĩte wake Ngai mwega na Ngai mũhoti tũkamba-inĩ ciaku rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ nĩ thengio nĩ kĩheo kĩa muoyo mwathani twagũcokeria ngatho mũthamaki wa thamaki ĩtĩkĩra mũthamaki twainamĩrĩra rĩtwa rĩaku Mũrungu mwene ĩtĩkĩra mwathani kuonekana mũthenya ũyũ wao nĩtwaiga gũtirĩ mehia na rĩtwa mahĩtia Ngai nao mangĩgiria ũtũigue no nĩ tondũ we wĩ Ngai wathani ĩtĩkĩra gũtũrekera na tondũ tha ciaku nĩ nyingĩ gũkĩra marakara mwathani ĩtĩkĩra Jehova Ngai mwathani gũtũrekera nĩ tondũ we nĩwe Ngai maandĩko maku maugĩte atĩ Jehova Ngai atĩ tũngiuga tũtiĩtie ũhoro wa ma ndũngĩkorwo wĩ thĩinĩ witũ ĩtĩkĩra Jehova Ngai gũtũrekera mwathani ĩtĩkĩra gũtũtheria rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ ĩtĩkĩra mwathani kwamũkĩra igongona rĩrĩa ndungata ciaku ciakũrutĩra wĩ wa kwambararia mũno Ngai gũtirĩ Ngai ũngĩhana tawe we give you glory nĩtwatĩa rĩtwa rĩaku mũthamaki thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu nĩtwagwĩta mũthamaki wa thamaki na nĩgetha ũtũtongorie give you glory Jesus nĩtwagwĩta gatũrũme ka ũthingu nĩgetha wĩonanie tunowe ngoro yakwa Ebeneze sũthĩrĩirie ũhingĩrĩire kanĩro na merirĩria ma ngoro ĩno nĩguo ndikanehoke arĩa magũthũire arĩa magũcambithagia nyone irio cia mwĩrĩ ũyũ wetu nowe ngoro yakwa Ebeneze sũthĩrĩirie ũhingĩrĩire kanĩro na merirĩria ma ngoro ĩno nĩguo ndikanehoke Baba ya magũthũire naniĩ arĩa magũcambithagia wone irio cia mwĩrĩ ũyũ tũine tuge we mũrageni
kwĩyakĩra twe moko maitũ tuge mũrangĩri we mũrangĩri baba rangĩra ngoro yakwa wĩndirikane turathime no tuonekanĩre Ngai tembelea roho zetu oh Father nĩgetha Ngai ũtuithanie nawe tũthiĩ rũgendo rũmwe Ngai tũkĩta Mwathani kanitha kanene Ngai karĩ ona gatarĩ Mwathani tũrĩ kĩndũ kĩnini twenyihĩtie mbere yaku Ngai tũgĩgũkaĩra mũthamaki nĩgetha ũtũigue Ngai nĩ wega Ngai nĩ tondũ nĩwĩkaga ũrĩa werwo nĩ ciana ciaku tũrĩ ciana ciaku Ngai nĩ tondũ tũtirĩ twakũhoya mũgate ũgatũhe mahiga Mwathani ona ndũrĩ waciarĩra Ngai ũgate Mwathani oi Jehova Ngai nĩ wega nĩ tondũ wa kũigua makaya maitũ mũthenya wa ũmũthĩ twauga nĩ wega rũciinĩ rwega Ngai tũgĩkwambararia tũkĩtaha Mwathani nĩgetha tuge nĩ wagĩrĩire Ngai tũkĩririkana bamĩrĩ citũ Mwathani tũkĩririkana na kanitha waku Ngai mũtungatĩri witũ ona elders na bamĩrĩ ciao Ngai ona ithuĩ Ngai members na bamĩrĩ ciao Ngai tembelea kila mtu oh Father ukaweza kutubariki siku ya leo tusitoke hapa bila jina lako Baba tuhudhurie mĩrigo Ngai witũ nĩ tondũ tũkĩte o twaũre Ngai ithuĩ no tũramwona wendo ũkĩremwo Ngai na nĩkĩo twanyiha Mwathani tũkwĩra Ngai witũ watũhoneria mĩciĩ Ngai ona makanitha no gũka no tũhonerie Ngai ona bũrũri Ngai tũkĩũiga mbere yaku mũthamaki mwega Ngai tũgĩkwĩra nĩguo no ũgũtũhoneria Mwathani nĩ ma nĩ wega Ngai nĩ ũndũ wa president na cabinet yake othe oh Father maririkane Ngai mahe gũtongoria Ngai witũ na ithuĩ tũhe kũiganĩra Ngai nĩgetha tũiganĩra tũtongoria ũrĩa we wendete Ngai nĩ tũĩ Ngai warĩ Ngai mwega Ngai nĩ ũthiagĩra nduma-inĩ ona ũtheri-inĩ no ũthiagĩra Ngai rĩu nĩ ũguo reke tũigane na ciana ciaku Ngai twĩnyihie ũtũtongorie nĩgetha tũthiĩ rũgendo rwega mũthamaki mwega Ngai nĩ wega Ngai wa Isiraeli Mwathani nĩ tondũ ithuothe tũkĩte haha tũkĩte tũkũrũmbũiye Ngai tũririkane Mwathani no twĩka wega Ngai o kũrĩa guothe tumĩte Mwathani nĩ twakwambararia ithe witũ Ngai nĩ tondũ nĩ tũkũigua rĩtwa kiugo gĩaku mũthenya wa ũmũthĩ Jehova Ngai hingũra roho citũ Ngai reke tũigue Mwathani ona watũkania no tũkũigua Ngai nĩgetha tume haha na kĩrĩa gĩtũhete Mwathani witũ Ngai ona ndungata yaku ĩrĩa kũrũgama Ngai Mwathani ũmĩtũmĩre nĩ tondũ nĩgetha tũigue nĩ tondũ ũrĩ Ngai mwega mũthamaki rĩu nĩ wega Ngai mwega Mwathani tũkĩhoya nĩ tondũ wa wega waku Ngai ona arĩa mararĩ thabarĩ ya kuoya Mwathani marĩkĩtie gũcoka na ũgima waku Ngai ona arĩa angĩ marathiĩte no tũrakwambararia tũkauga nĩ wĩkĩte wega Ngai mũthamaki mwega thiĩ na mbere na gũtũgocithia ona ithuĩ reke tũikare wega-inĩ waku Ngai o hĩndĩ-inĩ ciothe mũthamaki mwega Ngai twahoya macio marĩ manini nĩ ũndũ wa marĩ manini na marĩa tũtanauga Ngai ũtũririkanĩre Ngai o thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku Ngai Baba twacokia ngatho ithe witũ ũrĩ igũrũ
ona hinya ona kugocwo tene na tene. Amen. Your praise and worship ni undu wa gututwarithia gikiro kiu ona ule watuhoithia. Asante sana. Riu ni twakinya handu hangi tugukorwo na aini na wa mbele uri gutuinira rwimbo ni Lefi Lawrence. Lefi Lawrence, karibu. Hallelujah. Mwathani agocwo. Hallelujah. Mko sawa? Jesu no amumenyereire. Witikia no munyitereire tanie. Amen. Mwathani agocwo. Na mwadora mwiciria ciatia. Amen. Mwathani agocwo. Kimurora mamuri athaka. Na andu arathime. Mwathani agocwo. Joria ta Peterson Sunday. Nigana na thimu. Smartphone. Egigira YouTube. Amen. Uthie YouTube ona ni kaba wandike tha ici handu Levi Lawrence. Wa subscribe channel yako cokio comment uge ndi wa kanitha yanyu na ni unjui ukurathimwo na kwaku no gukorwo ni gukauma muini hindi imwe. You never know. Ni Mwathani agocwo. Njoke njuge ni honokete. Jesu ni Mwathani. Wenda kuina rwimbo rwitagwo muongereri irathimo. Mwathani agocwo. Tauga muongereri irathimo. Ngai atuongagĩrĩra irathimo. Amen. Gaka uguo. Haya, tupige kofi. Haya. Muongereri irathimo ciakwa.
nawapenda sana. Asante sana Lawrence ni undu wa guturathima na rwimbo ruru rwaku rwega na ndirahope 95% ya kanitha twina smartphone uguo ni tugusubscribe na nigetha tukurie kiheo giaku. Service yo umuthi iraongozwo ni Tumaini District na ni undu woguo kanya kau kangi irahe Tumaini District woguo Tumaini District members Tumaini District members ukai haha. Arafu uria wina ngari KBV 936Y thio hingurire he mundu hingiriirie tafadhali. Tumaini family, tumire. Blues tuwekee wimbo. Ni kujeta ujite waki ni ukajera
Bwana asifiwe kanisa. Praise God. Salamu nyingi kutoka kwa kwaya. Jaribu kuongea Kiswahili sanifu na na mweni. Tunakameta gushokia gatho muno muno kwi Ngai na kuri inywe ni undu kuri muthenya wa Thursday kwaya yaumire guku ndu tha igiri cia kiroko na tha inyanya ikinya na ndagika 18 tulikuria Mombasa. Bwana asifiwe. Turaikara kuu na tunaona mwathani muthenya wa ira thaa 9 turakura Mombasa thaa igiri cio tukuna ndagika 18 turari cio Kimau. Mwathani agocwo. Twenda gucokeria Ngai ngatho ni undu wa gutuhe thabari njega guthii na gucoka. It takes the hand of God. Bwana asifiwe. Twenda gucokeria session elders kanithoyo na LCC ni undu wa gutuhe rutha guthii Mombasa. We don't take it for granted. Twenda kumucokeria ngatho ta kanitha ni o mutu supportire muthenya witu ni ratuteithirie ona mahoya manyu tugathie Mombasa na tugacoka na turetikia thabari yo ya Mombasa ni mukuona maciaro mayo thiine wa kanitha uyu ituike ya kirathimo thiine wa kanitha uyu. Bwana asifiwe. Na tulio kuu ungigwa ni ukwenda lessons cia swimming wamwai geithia andu wamwai lessons, basic lessons cia swimming naona wamwai na ari anina nini gaceri. Bwana asifiwe. Acio ni walimu aitu riu ages ciothe ni ciikite atia taken care of. Bwana asifiwe. So God bless you so much. Na ikundi cingi ciothe Ngai cio ahotithirie Sunday school guthie Mombasa no cio ahotithirie kwaya niwe Ngai uria tuhoya. Bwana asifiwe. It is also possible with you and that is our prayer. God bless you so much. Thank you so much choir. Ona ni undu twacokia ngatho na ithui kwi Ngai ni undu wa kumuhotiria guthii thabari na gucoka. Na riu ni twakinya kahinda kangi ga kuhoera ciana citu. Uguo ciana haria iri na aciari aria mena ciana ndiramuria mumarehe ha mbere na tugutongorio ni Elder Ruth. Bwana Yesu asifiwe. Tureherwo twana ciana ciuke niguo tucihoere. Kama ituhoe hamwe nao. Ngai tuhoe. Baba mwega owe wirwo ni tha gatume ka uthingu turoka mbere yaku Jehova tugucokeria ngatho Mwathani tukiuga ni wagiriire tukiuga gutire Ngai ungitana gutikagia Mwathani. Thank you Baba mwega ni undu wa muthenya wa umuthi uturehire hamwe na ciana citu gatume ka uthingu niguo coke tuone uthio waku Ngai tugigutia tugikwambararia owe Ngai Mwathani. Thank you Jehova ona ni undu wa ciana ici Mwathani kiumia kirathirire ni urakorirwo hamwe nacio Ngai ugacigitira kwi mirimu gatume ka uthingu igathie cukuru na igacoka micie Mwathani ona ingi ikarwara na ikahona no gacirehe Mwathani ingi ina ũgima wa mwĩrĩ na nikio twi haha mbere yaku Ngai twicokia ngatho ni undu wa kiheo gia ciana ici Mwathani. Baba mwega ni twagutia owe uirwo ni tha Mwathani tukiririkana Jehova kuri o ingi itanoka Mwathani
ingĩ irwarĩire mĩciĩ na rĩrĩa ciana irwarĩte ona aciari nĩ arwaru Mwathani tũkahoya Jehova ũkĩrathima ciana ici gatũrũme ka ũthingu ona ndũkariganĩrwo nĩo mũtũũra muoyo monekanĩre na njĩra ya mwana Jehova Ngai arĩa makomete thibitarĩ mahonie matuĩke a kũinũka mĩciĩ yao Ngai na arĩa marwarĩire mĩciĩ Jehova ndawa iria marahũthĩra tuĩka wa gũcirathima Baba mwega nĩguo mũthenya wa rũciũ ũgĩkinya Mwathani makao maiguĩte wega nĩguo magatuĩka nao agũthiĩ cukuru Jehova Ngai thengiũ Baba mwega nĩ ũndũ wa mũthenya wa ũmũthĩ Mwathani ũmarehire nĩguo tũkwambararie twĩ hamwe Ngai tũgacokia ngatho ona nĩ arĩa Jehova makuĩte Mwathani iria itaronekana we nĩ ũraciona hitho-inĩ Mwathani ũtwĩraga Jehova ũtũĩ kinya tũtanaciarwo ona icio ciana twacikabithi moko-inĩ mwaku Ngai ihinda rĩao rĩa kinya rĩa gũciarwo Ngai ũmonekanĩre ona aciari ao marathime Mwathani ũngĩkamahe kĩu merirĩirie ngumo na goci nĩ ciaku Ngai Baba mwega nĩ kũrĩ tũnini tũnyitĩtwo tũrĩa tũtarĩ ũndũ tũĩ no ũkahe aciari hinya wagũtũrera Ngai na gũtũkinya hau tũkinyĩtie Mwathani twahoya Jehova mabaitaji mao nĩ ũmoĩ gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua nĩ twahoya tuĩka wa kũbaiti gatũrũme ka ũthingu nacio ici cia cukuru twacihoera ũgĩ Mwathani tũkĩmenya ĩno nĩ tamu Jehova ya gatatũ ĩrĩa meharĩirie Mwathani arĩa mathomithie nĩguo matuĩke a gwĩka igerio nĩguo mathiĩ kĩrathi kĩngĩ Ngai tũkarehe arimũ a Sunday school moko-inĩ maku mũtũũra muoyo arĩa Jehova maroraga ciana ici tũkĩmenya na gwĩ Sunday school iria itarĩ haha Ngai twamahoera hinya waku Ngai makĩmatungata makĩmonia njĩra yaku Ngai ona ciana ciao irathimage Mwathani gatũrũme ka ũthingu tũtingĩriganĩrwo nĩ kinya arimũ arĩa mamarutaga arĩa tũneaga o rũcinĩ Mwathani tũmehokeire mũtũũrĩre wao marathimio nao no meke wega Ngai magĩtungata ciana ici Jehova mahe ũgĩ Mwathani nacio ciana ici Mwathani twahoya ituĩke cia gwathĩka Mwathani nĩ gũkĩrĩ ingĩ Jehova iria cithiĩte ikorera maũndũ-inĩ Jehova Ngai ikanyua bangi ona ndawa cia kũrebia na tondũ ciothe no citũ Mwathani tũragwĩta ta ũrĩa ũtũũraga muoyo twĩkĩgongona-inĩ gĩaku gĩtheru maririkane Mwathani magarũre gũtirĩ mũciari ũreraga mwana agatuĩka wa kũũra macokie wega-inĩ waku Ngai no mũtuĩka wa kũmatongoria nĩguo matige maũndũ ma waganu gatũrũme ka ũthingu gũkĩrĩ o tũngĩ Jehova tũrĩa twaciarirwo na tũkĩabandonwo nĩ aciari ao Jehova angĩ me children's home angĩ me streets-inĩ gatũrũme ka ũthingu icio ciothe no ciana citũ Mwathani tũkĩririkana ici nĩ twaririkana ona cio Ngai ũtuĩke wa gũciĩka wega makinyĩrie wega waku Ngai mabataro mao nĩ ũmoĩ Mwathani Ngai kĩmaheage gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua Jehova Mwathani ona kwa gũikara ũkamaharĩrĩria nĩ ũndũ wĩ Ngai nĩ twoiga nĩ thengio Ngai nĩ twagũtĩa twagũcokeria ngatho Baba mwega twakĩrehe aciari aya gatũrũme ka ũthingu nĩ tũrona Mwathani ũrĩa maica me maritũ Jehova no nĩ tondũ wĩ Ngai nĩ twahoya tũrathime tũrĩ aciari Mwathani ũtũrathimĩre mawĩra maya moko maitũ na arĩa mandĩkĩtwo Jehova Ngai atĩ Baba mwega nĩguo tuonage gĩa kũhe ciana ici ona tuonage Jehova kinya cia kũrĩha manyũmba na mabataro mao mothe Ngai Baba mwega gatagatĩ gaitũ no korwo kwĩna itarathiĩ cukuru nĩ ũndũ wa ũhinyĩrĩrĩku wa school fees Ngai na tondũ wĩ Ngai wĩiguaga na wonaga nĩwe twahoya twatũma mĩciĩ-inĩ ĩyo yothe Ngai ũheane tondũ nĩ ũheanaga reke gũtikagĩe mwana gũikara mũciĩ kana kwaga gũthoma nĩ ũndũ wa mathĩna matiganĩte gatũrũme ka ũthingu nĩ twagũtĩa nĩ twakwambararia Jehova twetereire wega waku Ngai nĩ tũrakũhoya Mwathani ũtindanie na ithuĩ kinya tũrĩrĩkia naguo mũthenya wa rũciũ naguo tũkamakabithi moko-inĩ mwaku Ngai magĩthiĩ cukuru ũgakorwo wĩ hamwe nao ona makĩinũka gĩkiumia gĩkĩ kĩngĩ gĩothe nĩwe twerekeria Mwathani twamahumba thakame-inĩ ĩyo ya Jesu Kristo yaitirwo mũtharaba-inĩ ĩmagitagĩre na ĩmatongoragie ngoma mũru ndakamone Mwathani ngoma wa kũmabangĩra maũndũ moru nĩwe twaregana nake thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo twetia roho waku mũtheru atuĩke wa kũmatongoragia gũtwarana nao na kũrathima aciari Ngai nĩ twakwĩrekereria mũtũrĩre-inĩ witũ Jehova ona wa ciana citũ tondũ nĩ tũĩ nĩma tũtingĩhota tũtarĩ nawe gĩtwarane na ithuĩ no tũmenyerere Baba mwega na thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku Jesu Kristo twahoya na twacokia ngatho amen. Asante sana Elder Ruth arĩa marathiĩ Sunday school mathiĩ Sunday school arimũ anyu nĩ mamwetereire kũu na rĩu nĩ kahinda kangĩ ga kũigua maũndũ marĩa me mbere itũ na tugutongorio ni Elder Jue. Kanisa Bwana asifiwe. Praise the Lord.
Salamu kwanza kutoka kwa church school. Watoto wameniambia niwasalimie, na chairman special salamu kutoka kwa watoto. Wamesema lastly walikuonea Mombasa. Bwana asifiwe. Na walikuwa nakumbuka ya kwamba watoto wanachungangwa na wazee wa kanisa. Wanatuambia ati Eroda alikuwa anasimama hivi gari zikanyage watoto. Bwana asifiwe. Wamekumbuka hiyo sana na tunashukuru Mungu. Karibuni katika uwepo wa Bwana tunapoendelea na ibada yetu ya kikuu siku ya leo tarehe 17. Uko hapo, wewe ni mgeni, ni mara yako ya kwanza kuwa nasi, naomba usimame tukukaribishe hapa Sosiani, kisima cha upendo. Wewe ni mgeni, naomba usimame. Ndio, tuko na mgeni pale nyuma deacons, tuko na mwingine, tuko na watatu deacons. Juu pia kuna deacons juu. Deacons ndio, tusalimie wageni wetu wanakwaya. Wanakwaya. Asanteni sana wanakwaya. Tuendelee na matangazo yetu. Kama vile tumekuwa tukitangaziwa, uchaguzi unaendelea. Leo tutakuwa tunachaguana deacons, wale wamefanya ni sawa, na pia Jumapili ambayo inakuja tarehe 24 tunajulishwa ya kwamba tutakuwa na groups elections za parish. Kwa hivyo wale wote watachaguliwa ama wamechaguliwa katika vikundi, viongozi 5. Next Sunday tutakutana hapa kwa kanisa saa 9 kamili, na mengi tutajulishwa katika mitandao yetu. Pia kwa district zetu kuna wale wanachaguana leo. Kama mlikuwa mmepanga kuenda mahali, hapo ndio mtaenda. Lakini kwa wale wanakutana hapa kwa kanisa, nitaanza na district ya Mbusala, na nikimaliza pia nitawatangazia vyema hiyo ya Mbusala. Mbusala watakutana pale kwa kwaya immediately after hii service. Upendo watakutana darasa la kwanza ile ya mabati Upendo. Klasi ya pili upande wa mabati itakuwa na Mudhaiga the second class. Na upande huu wa mawe klasi ya pili itakuwa na district ya Bahati. Klasi ya 3 itakuwa na district ya Mwangaza, na klasi ya 4 ya mwisho itakuwa na Central. Tafadhali, kama kuna watu wengine walikuwa wamejipanga, tuko na hapa kwa kanisa, tuko na klasi moja imebaki pale, tuko na kwa youth na kwa teens ambao kuko free, ndio tuweze kupeana space vyema. Kwa hivyo please, mahali tumesema tukutane tukimalisha ibada, tuende pale ndio tuweze kumaliza yale yaliyo mbele yetu. Tunajulishwa ya kwamba TE, wale wangetaka kusoma TE, diploma na haya diploma, waone Bwana Mwenda, Benson Mwenda. Benson nimemuona mahali. Benson Mwenda, simama. Benson Mwenda, Mwenda ni yule pale nyuma. Tafadhali tumuone. Hiyo class inaanza tukianza mwezi wa 10. Kwa hivyo kama uko hapo, ona Mwenda ama uone patron Elda Mutonga, atakuelekeza vyema. Wanaume wanatujulisha ya kwamba right of passage ya vijana tutakuwa nayo huu mwaka, na itakuwa mwezi wa 11 kama vile imekuwa desturi yetu wa Kristo. Wakati huu itakuwa pale Fadhili, na pia malipo
itakuwa 11,500 na 500 ndio registration, halafu ile ingine unalipa 11,000. Kwa hivyo kama uko mahali pale, uko na kijana, uko na rafiki, uko na dada ama ndugu ama neiba yako, tafadhali mueleze hayo. Unaweza ona viongozi wa PCMF, pia unaweza ona Elder Charago atakuelekeza. Na najua kutoka next Sunday tutakuwa na flyers ya kutangaza yale mambo. Kutoka kwa evangelism, naomba wasimame the committee, the leaders wa evangelism wasimame, patron na the leaders. Kwa niaba ya evangelism wanarudisha shukrani kwa vile mliwashikilia Sunday iliyopita na mkawapea mali yenu ndio waweze kufanya kazi ya Mungu. Tukae chini. Na pia wanatujulisha ya kwamba kila Friday kuko na fellowship ambayo inaendelea hapa kwa kanisa kutoka 6:30 to 7:30. That is 1 hour every Friday, na nyote mmekaribishwa. Mmoja wetu Mr. and Mrs. Gathogo wanatarajia kufanya kana kwelu yoiki wao December. No muthi ni marahoya na makamwita mwitikire kumanyitirira makianjiriria mivango yao guku kanitha-ini. Nitaomba Gathogo yuko? Yes, Gathogo na Jennifer ndio huyo. Wanawaomba muweze kuwashikilia leo. Wanaanza mikutano ya kupanga harusi yao, na tumewapea klasi ya kwanza. Upande wa mawe klasi ya kwanza ndio tumewapea, ndio hizo zingine tuweze kupea district. Tafadhali tunaomba tuwashikilie ndio waweze kufaulu katika mambo yao. Kuna mmoja wetu wa district ya Central ambaye anaitwa Faith Wanjiko. Faith yako? Faith Wanjiko. Faith, kuja hapa mbele. Kuna mtoto? Faith wengi wanamjua. Faith amekuwa na huyo kijana akona yeye ambaye anaitwa Samuel Muturi, ambaye amekuwa mgonjwa kwa muda. Njua watu wakiwaona, angalia watu, nataka uangalie watu. Yes, huyo kijana amekuwa mgonjwa ni miaka mingi, na tunashukuru Mungu kwa ajili kumepatikana daktari ambaye ataweza kutibu huyo mtoto. Na fedha ambayo imeitishwa, niko na barua hapa na wazee wa kanisa wanajua hivyo. Tumeongea na daktari mimi mwenyewe, na akasema ya kwamba kwa usaidizi wa Mungu anaona ya kwamba amejua shida ambayo iko na ule mtoto. The fee ile inatakikana ni allowed 130 there, na ile pesa inatakikana ndianze kutibiwa ni 38,000. Najua familia wameorganize harambee leo, lakini tulipoongea na wazee wa kanisa wakakubali next Sunday kama kanisa na members tujitolee tushikilie ule mtoto, na atakuja hapa na ushuhuda kusema ya kwamba Bwana ametenda. Ile familia, huyu mama saa zingine anaenda shule mara 3. Ndio anaambiwa mtoto ameanguka, anakimbia, anampeleka hospitali, anapewa dawa, akikaa hivyo ndio safari yake imekuwa. Lakini tunashukuru Mungu kwa ajili ameendelea kuwapea nguvu. Faith, endeni mkae chini. So tafadhali on Sunday 24th tukuje tushikilie hiyo familia na tuendelee kuwaombea. Najua Sunday tutakuwa na maombi ya kuomba ya kwamba daktari ule amesema ya kwamba ataweza, Mungu amuwezeshe. Sisi tuko na Mungu ambaye hajawahi kushindwa. Bwana asifiwe. Tuko na barua kutoka Metropolitan Hospital ambao watakuwa na clinic ya urology
ambao itakuwa 21st to 23rd September. Kama uko pale, uko na ugonjwa ambao ungetaka kuangaliwa, hii barua itakuwa katika mitandao yetu na pia itakuwa na caretaker, unaweza muona ndio akuambie mengi ya hayo. Nitasoma barua hii ya Women's Guild kama ilivyo. Tangazo la parokia la Women's Guild Commissioning. Pokeeni salamu katika jina lake Yesu Kristo Mwokozi wetu. Wapenda wa hawa ambao majina yao yatasomwa kwenu ndio wamehitimu kufungwa vitambaa na kupewa mbanji. Nitasoma wale wa sosiani na nitaanza na wale wa mbanji. Nikikusoma tafadhali unasimama. Utasimama mpaka nimalize ndio niulize ile swali iko. Grace Wamboi Madhenge, Esther Nyambere Gatirima, Eunice Jambi Wairimo, Loda Mudhoni Karioki. Wanasimama. Anne Nyambura Joki, Elizabeth Jerry Wawelo, Rose Wajiro Kahara, Jacinta Wanjiko Mwai, Catherine Narukwaro Kirago, Martha Wangari Gikonyo, Margaret Nungari Madhenge, Luce Jerry Washira, Esther Nyambura Mureithi, Elizabeth Wairimu Ndungu, Agnes Wangari Bogo, Stella Wamoyo Juma, Elizabeth Wajiko Isaac, Rose Wamboi Mainda, Jenny Mere Getire Getao, Edith Wangeshi Gojiri, Grace Wajiro Masharia, Jane Waithera Boro, Jude Wairimu Maina, Pauline Wairimu Maroke, Bethi Mudhoni Thuku, Esther Wanjiro Maina, Ruth Wanjiro Karioki, Margaret Wangoi Kamau, Jane Wamoyo Mwangi, Teresa Geshoke Mwangi, Faith Diala Wambogo, Ruth Wajiko Mboa, Jane Wairimu Theuri, Susan Waithera Thuo, Mary Mudhoni Wawelo, Purity Jerry Karioki. Hao ambao wamesimama ndio wamehitimu kupewa badge katika utumizi wa Women's Guild. Msikae chini nisome hii. Kama ilivyo desturi ya kanisa, ikiwa kuna mtu yoyote angelikuwa na kizuizi ama habari kuhusu imani, tabia au maisha ya mmoja wao ambao ingekuwa kikwazo katika kanisa lake Kristo, na aseme wasi na afafanue wakati wote kabla ya wao kupewa mbanji siku ya Jumapili tarehe 1 mwezi wa 10 mwaka huu saa 3 asubuhi katika kanisa la P.C.E.A Sosiani Church. Members hao ndio watakuwa wanapewa badge. Kama uko na jambo lolote ambalo ungetaka kusema, utaona wazee wa kanisa, na badala ya kuenda kuongea huko nje, ndio sababu nimewasimamisha muwaone, wapige msta kabisa. Alafu tukitoka hata next Sunday, enda kwa wazee wa kanisa uweze kusema na tutakuzikiza. Ni sawa hivyo? Kaeni. Nitasoma wale wanaenda stage 2 ya kufungwa vitambaa. Nikikusoma tafadhali usimame. Susan Wanjela Getao, Margaret Jerry Mwangi, Mele Wangeshi Kiarie, Luce Jambi Mureithi, Grace Mudhoni Moses, Jane Mugeshi Goge, Julia Njoki Kiambo, Catherine Wamboi Githaiga, Virginia Wairimo Karioki, Margaret Wangari Kimani, Esther Njeri Keloli, Esther Washu Kangoge, Margaret Nyokabi Duhulo, Ellen Wanjiko Mwangi, Caroline Wangithi Siano, Susan Wangeshi Moiri, Mase Wamboi Kaindo, Jane Mogole Gathiti, Sela Wangari Maina, Filosa Wanjiro Mwaneki, Veronica Jerry Jogona, Mele Wamoyo Masibai, Esther Wamboi Joroge, Kesia Njeri Wandai. Bwana asifiwe. Members tunawaona. Nataka muangalie.
Kama ilivyo desturi ya kanisa, ikiwa kuna mtu yeyote angelikuwa na kizuizi ama habari kuhusu imani, tabia au maisha ya mmoja wao ambao ingekuwa kikwazo katika kanisa lake Kristo, na aseme wazi na afafanue wakati wowote kabla ya wao kufungwa vitambaa siku ya Jumapili tarehe 1 mwezi wa 10 mwaka huu saa 3 asubuhi katika kanisa la P.C.E.A Sosiani. Members hao ndio wanapewa vitambaa. Kama kuna mtu yoyote angekuwa na kizuizi, ukiongea huko hatutakusikia. Hiyo nafasi imepeanwa na kanisa. Tukitoka ibada tufuate kwa festival hii wiki yote, next wiki yote. Elders wako karibu, unaweza ona elder wako na report itafika. Praise the name of the Lord. Kaeni chini. Bwana wa mbinguni awabariki. Na ya Busala district wakuje haraka haraka. Busala district kujeni haraka haraka. Busala district kujeni haraka haraka. Nataka muangalie huko. Bwana asifiwe kanisa. Kama vile tunajua elder wetu Elder Grace Washira alienda masomo ng'ambo, na kwa hivyo lazima tungekuwa na mtu wa kusimamia district ya Busara. I'm standing on behalf of the session. Mchungaji wetu ako leave na session office ndio niweze kupeana elder ambaye atakuwa anasimamia district ya Busala. Elder Gojiri, naomba ukuje. So district ya Busala kuanzia leo, na tumeagree tukimaliza ibada tukutane pale kwa kwaya, mtakuwa mmesimamiwa na Elder Gojiri. Bwana asifiwe. Naomba kwa ajili pia ako na district bidi, ako na ile ya Greenfield, muweze kucooperate naye vizuri. Juza zingine atakuwa anaenda kule na anarudi huku. So, kwa hivyo kama kuna jambo lolote muone Elder Gojiri. Bwana asifiwe. Naomba mumsalimie na mpokee. Thank you. Bwana wa mbinguni awabariki tunapoendelea kumtumainia. Thank you. Thank you elder ni undu wa gututagathira maundu macio mothe ni maitu, na riu ni twakinya ihinda ringi ya kuhariria indo iria Ngai aturathimite nacio heo citu, na tutaongozwa na Elder Karanja. Kama unaniona nisalimie. Bwana asifiwe. Utari ameni goko. Bwana asifiwe. Ngai ni mwega. Jamani, nikubalie niseme kitu moja. Na mjiandae kwa wale wanakuja kwa 10%. Watu wetu mnaenda kutafuta baraka kwingine, mnaenda kanisa zingine kwa sababu ya mambo matatu.
10% moke. Elder wito Margaret, tupeleke kwa hiyo kipindi. Tuinue juu kwa Bwana, alafu useme jambo vile unataka kuambia. Mungu anasikia na atakutendea. Kanisa, tusimame. Muthamaki mwega na mutugi Jehova Ngai ithe witu, twi mbere yaku tugigutia na tugikwambararia Ngai ithe witu ni undu wa irathimo ciaku muthamaki mwega. Thengio Ngai ithe witu ni tondu ni urathimite ciana ciaku Ngai ithe witu kuhitukira mawira-ini mao Jehova Ngai ithe witu maria marutaga muthamaki mwega. Na Ngai ithe witu ni tondu ni uratwirire ati mwathani tukurehagira gicunje giaku gia 10 mwathani Ngai ithe witu. Ogwo niguo ndungata ciaku ciekete mwathani, na nikio cie kigongona-ini giaku muthamaki mwega. Tukwambarariirie bahasha ici mwathani Ngai ithe witu na kuri we Ngai ithe witu, tugikuria Ngai ithe witu wa kigongona mwathani wamukire Jehova Ngai ithe witu igongona riri mwathani twakurutira muthamaki mwega. Maririkane mwathani Ngai ithe witu angi mwathani ni marakwira maundu matiganite Jehova mwathani, na niguo Ngai ithe witu wa kigongona maiguire tha no mahingirie muthamaki mwega Ngai. O ta uria Ngai ithe witu uratwirire mwathani ati twakurehera gicunje gia 10 mwathani ni uri tukamwagira cianangi muthamaki mwega. Kumira ndungata ciaku Ngai ithe witu cianangi Ngai ithe witu, na niguo matuike a kurathimwo gaturume ka uthingu Ngai ithe witu wa kigongona. Rathima wira wa moko mao mwathani, kuria guothe mwathani mathiaga Ngai ithe witu wa kigongona, witikire mwathani kumonekanira Jehova Ngai wa kigongona mwathani Jehova. Kuria angi mwathani matari na no mende Jehova gukurutira Ngai, itikira kumatongoria magithie kuria guothe megwetha Jehova Ngai ithe witu mwathani. Kuria mekuringaringa mirango Jehova, witikire kumahingurira na kumatongoria Ngai mwathani Ngai ithe witu. Favor yaku ikorwo i hamwe nao Ngai ithe witu, na niguo Jehova mwathani magoka kigongona-ini giki mwathani magicokagia ngatho mwathani Ngai ithe witu. Ciamukire no citherie muthamaki mwega, na ukiriririe mwathani Ngai ithe witu guturathima, na niguo Ngai ithe witu tuone cia gukurehera mwathani na kurue makiria ngoro citu mwathani cikwihoke ihinda riri mwathani Ngai ithe witu. Turaiga maundu matiganite Jehova Ngai ithe witu tukucuthiririe ni tondu mwathani twagweta ni uri turathimaga Ngai. Ithuĩ tutikoina thina, tutikuga economy uria rithukite Jehova, indi mwathani niwe tugwita Ngai ni maundu-ini mothe maitu Jehova. Ni twakwihokera muturire witu Ngai ithe witu, itikira gututongoria na guturathima thiini wa ritwa riaku na ria Mũrũgwo Jesu Kristo mwathani witu. Thengio Elder witũ Ngai itũ akũrathime na agwĩke wega. Koguo twaria maũndũ matatu, twauga kwĩna maũndũ ma social maratũma andũ mathiĩ, twĩna social needs, twĩna
Thank you. Muradimo ni Ngai ici ngatho mwathani arociona. Ici ngatho mwathani arociona ikigongona-inĩ gĩake. Thank you. Ona tigũkĩga kana kũrigo kana gũka kuono haha. Ici ngatho mwathani arociona na atuĩke wa gũcirutĩra wĩra nĩ tondũ kwĩ Ngai wĩiguaga na ũhingagia na andũ a Ngai mauge ameni. Toka mbere yaku Ngai ithe witũ o rĩngĩ gũgũcokeria ngatho we ũtanogaga nĩ gwĩtwo nĩ ithuĩ na we ũtũraga tũiguagĩra tha ũtũraga tũrũmbũyagia twagũkaĩra ũgatwĩtĩka mwathani Ngai. Mwathani Ngai ithe witũ mbere ya itũ hena ndungata ciaku Ngai irio twaranĩte nacio kuma rĩrĩa ciaciarirwo mwathani igerete mambato na mĩikũrũko Ngai ithe witũ na rĩu mwathani marũgamĩte mbere yaku gũkwĩra mwathani nĩ makuonete thĩinĩ wa mũtũrĩre-inĩ wao nĩ ũmahatũrĩte hatĩka-inĩ mararĩ nacio Ngai ithe witũ. Amwe nĩ mararĩ na ruo rũnene mũno mwathani Ngai ithe witũ, angĩ mararĩ na ihoya matũrĩte mahoete mwathani Ngai ithe witũ, na rĩu kuona mwathani nĩ ũcokete kũigua ihoya rĩu na ũkamahingĩria mwathani kĩo me mbere yaku gũgũcokeria ngatho. Twagĩgũthaitha mwathani wamũkĩre ngatho ici, amũkĩra ngatho ici mwathani Ngai ithe witũ, na ũthiĩ na mbere na kũmarathima Ngai ithe witũ, nigetha o hingo yothe mwathani wameka wega makahotaga gũgũcokeria ngatho. Ithuĩ na ithuĩ arĩa angĩ mwathani Ngai ithe witũ tũthome nao Ngai ithe witũ atĩ mwathani Ngai ithe witũ we twĩka wega tukaririkana gũgũcokeria ngatho. Ti ũndũ mũnene Ngai ithe witũ kana ũndũ mũnini Ngai ithe witũ, no ĩndĩ no hatĩka yothe ĩrĩ tũhatũraga Ngai tukaririkana gũgũcokeria ngatho. Nĩ twagĩkena mwathani nĩ twagũcokeria ngatho. Rathima ndungata ici ciaku ũtwarane nacio mwathani na makĩria amũkĩra ngatho ici ciao. Ũrĩa ũrarĩ na ihoya mwathani arahoyaga mwathani atuĩka wa kũmũcokeria ihoya rĩu. Ũrĩa ũracokia ngatho nĩ thabarĩ kana maũndũ ũrĩa wothe ũramwĩkĩire mwathani igua no mahingĩrie. Nĩ ũndũ nĩ twahoya twĩtĩkĩtie o rĩtwa-inĩ rĩa mũrũguo ũcio waku nĩ ũndũ wa mehia maitũ mwathani witũ Jesu Kristo. Amen. Thengio David toke witũ akũrathime. Rĩu tũrenda Deacons Okai. Na inyuĩ nĩmũgũtũinĩra ametuweka huru. Tumewekwa huru na Bwana Yesu, mtuibie hiyo wimbo. Nimeokoka na furahi, na dhambi zangu zimetoka, nataka kumtumikia Mwokozi wangu siku zote. Nimeokoka na furahi, na dhambi zangu zimetoka, nataka kumtumikia Mwokozi wangu siku zote. Zamani nilikuwa sana na minyororo ya shetani, nikamwendea Bwana Yesu akaniweka huru kweli. Zamani nilikuwa sana na minyororo ya shetani, nikamwendea Bwana Yesu akaniweka huru kweli. Nimeokoka na furahi, na dhambi zangu zimetoka,
Mwokozi wangu siku zote. Nimeokoka na furahi, na dhambi zangu zimetoka, nataka kumtumikia Mwokozi wangu siku zote. Neema kubwa nilipata, kuacha njia za mauti, na nguvu ya wokovu huo yanichukua siku zote. Nimeokoka na furaha, na dhambi zangu zimetoka, nataka kumtumikia Mwokozi wangu siku zote. Nimeokoka na furahi, na dhambi zangu zimetoka, nataka kumtumikia Mwokozi wangu siku zote. Kabla Elder Jane aombee hii sadaka, muthenya wa Sunday wari muthenya munene muno wa evangelism, na tukiheo ciugo njega muno, na tugithomithio wega muno. Hihi ni wathire na andu aitu ni mathire, hena mundu wina indo cia evangelism arehe riu. Ngai akirathima andu wake mwaka uyu ni undu wa kuhunjia kiugo kia Ngai. We wathire ni tondu wa maundu uria mahanaga na time uria ciahanaga, onayo rathimirwo ho. Hena mundu wina indo cia evangelism? Kungikiaga ri Elder Jane hoera othi uyu. Tuhoe. Nitukwenda gugucokeria ngatho Mwathani muno ni tondu wa wega na utugi waku. Ni thank you ni tondu wa gutuhe kanya ga kuheana nyumba-ini yaku na gukugocithia na indo citu. Ni tukwenda guciambararia na kuruwe na tugakuhoya gituika wa guciamukira ta mutarariko mwega, nigetha hindi ria ciguthie kuruta wira wa injiri yaku Ngai witu ikinyire andu aingi na matuike akurathimwo. Aria othe matamburukia guoko ni twamahoera kirathimo thiini wa Kristo Jesu. Na waria magagia kuheana muthenya wa umuthe ni twakuhoya Ngai witu macerere ona utuike wa kumahena nigetha nao makarehaga nyumba-ini yaku. Ni tondu kiugo giaku gitwirite tutikanoke nyumba yaku moko matheri, tuike wa kumatuga Mwathani na nigetha mahingia kiugo giaku. Ni twagucokeria ngatho na twagutia na makiria tugakuhoya twehothe ngoro citu na kuriwe, na nigetha ungithie na mbere na gututungatira ona mawira-ini maitu, nyumba-ini yaku ona bururi-ini witu. Twagucokeria ngatho twagwita Ngai na gutire Ngai ungi uhana tawe, na ni thiini wa Kristo Jesu twahoya na ningi twacokia ngatho. Amen. Thank you Elder. Ndiramenyithio Harisi District mucamanie after mutigo hanini thutha wa service. Musamaria mucamanie Cornelia after the service. Tumaini District mucamanie kirathi kia mwisho kia mabati after the service. Thank you. Riu ni kahinda kange ga kuigua mathomo maitu marumaniriire na ithomo ritu ria mbere rirauma ibuku-ini ria Joshua 14 muhari wa 6 kinya muhari wa 14, na tuguthomerwo ni Virginia wa Mbui. Ithomo ritu ria keri rirauma ibuku ria wa Efeso 6 muhari wa 10 kinya muhari wa 20, tugithomerwo ni Lea Kamore. Karibuni. Kanitha Mwathani agocwo. Ithomo ritu ria mbere riri kuma ibuku ria Joshua 14 wambiria kamuhari ga 6 nginya 14. Okorwo wi hau no tuthome. Hĩndĩ ĩyo ciana cia Juda igĩkuhĩrĩria Joshua o kũu Giligali, nake Kalebu wa Jefune ũrĩa Mũkenizi akĩmwĩra atĩrĩ, we nĩũĩ ũhoro ũrĩa Jehova aheire Musa mũndũ ũcio wa Ngai, ũtũkonie ithuerĩ nawe o kũu Kadeshi Barinea. Verse 7, niĩ ndarĩ wa mĩaka 40 hĩndĩ ĩyo ya Musa.
ndungata ya Jehova yandĩkĩtie ngiuma Kadeshi Barinea gathigane bũrũri ũyũ na ngĩcoka ngĩmũhũndũrĩra ũhoro o ta ũrĩa watariĩ ngoro-inĩ yakwa. No rĩrĩ, ariũ a ithe witũ arĩa twambatanĩtie nao nĩ matũmire andũ maiyũrwo nĩ maĩ nda. No rĩrĩ, niĩ nĩndarũmĩrĩirie Jehova Ngai wakwa maũndũ-inĩ mothe. Nake Musa akĩhĩta mũthenya ũmwe oro ũcio akiuga atĩrĩ, ti-itherũ bũrũri oro ũcio ikinya rĩaku rĩakinyire, ũgatuĩka igai rĩaku ona rĩa ciana ciaku tene na tene, nĩ ũndũ nĩũrũmĩrĩirie Jehova Ngai wakwa maũndũ-inĩ mothe. Verse 10, na atĩrĩ, rĩu o ta ũrĩa Jehova oigire nĩageka rĩ, ũguo noguo andũrĩtie muoyo mĩaka ĩno 45 kuma hĩndĩ ĩrĩa arĩirie Musa akĩmũhe ũhoro ũcio. O hinda rĩu rĩothe Isiraeli macangaga werũ-inĩ, na rĩu nĩndĩkĩhingĩtie mĩaka 85 hĩndĩ ĩrĩa verse 10, na atĩrĩ, rĩu o ta ũrĩa Jehova oigire nĩekaga rĩ maũndũ-inĩ mothe, nĩekaga rĩ o ũguo noguo andũrĩtie muoyo mĩaka ĩno 45 kuma hĩndĩ ĩrĩa erĩire Musa akĩmũhe ũhoro ũcio. O hinda rĩu rĩothe Isiraeli macangacangaga werũ-inĩ, na rĩu nĩndĩkĩhingĩtie mĩaka 45 11, na rĩu ningĩ ta kĩone atĩ ona ũmũthĩ ndikĩrĩ ona hinya wakwa o ta ũrĩa ndarĩ naguo mũthenya ũcio wa Musa andũmĩire. O ta ũrĩa hinya wakwa watariĩ hĩndĩ ĩyo rĩ, ũguo noguo hinya ũrĩa ndĩ naguo rĩu ũtariĩ, ona arĩ wa kũrũa mbara kana wa gũthiĩ rũgendo kana wa kũinũka mũciĩ. 12, tandũ ũcio rĩu kĩhe kĩrĩma gĩkĩ Jehova aria ũhoro wakĩo mũthenya ũcio, nĩ ũndũ we mwene mũthenya ũcio nĩweiguĩrĩire ũrĩa Anakimu marĩ kũu, ona ũrĩa kwarĩ matũũra manene mairigĩtwo. Ona hihi no gũkorwo Jehova nĩegũikara hamwe naniĩ ndĩmaingate o ta ũrĩa Jehova oigire. 13, nake Joshua agĩkĩrathima Caleb na Jefune akĩmũhe Hebironi gũtuĩke igai rĩake. 14 and the last, tandũ ũcio Hebironi gũgĩtuĩka igai rĩa Caleb wa Jefune ũrĩa Mũkenizi ona ũmũthĩ, nĩ ũndũ nĩarũmĩrĩirie Jehova Ngai wa Isiraeli maũndũ-inĩ mothe. Rĩu ũcio nĩguo mũico wa gĩthomo gitũ kĩa mbere. Niĩ ngũmũthomagĩra njĩtagwo Virginia Wambui, na ithomo no rĩrathiĩ na mbere.
Isoma ritũ rĩa kerĩ rĩrauma ibuku-inĩ rĩa Aefeso 6 kuma 10 nginya 20, na mũngĩkorwo hau no tũthome. Ũhoro wa kũrigĩrĩria nĩ atĩrĩ, gĩagai na hinya thĩinĩ wa Mwathani, mũkĩhotithagio nĩ ũhoti wake. Wĩohei indo ciothe cia Ngai cia ita, nĩgetha mũhote gwĩtiria mawara ma mũcukani. Nĩ ũndũ kũgiana gwitũ ti gwa kũgiana na arĩa mena mwĩrĩ na thakame, no nĩ gwa kũgiana na mothamaki, ona mahinya, ona arĩa mathanaga thĩ ĩno, ona arĩa mathanaga thĩ ĩno ĩna nduma, ona mbũtũ cia maroho moru me kũrĩa igũrũ. Nĩ ũndũ ũcio rĩ, oyai indo ciothe cia Ngai cia ita, nĩgetha mũkahota gwĩtiria mũthenya ũrĩa gũkarũra, na mwarĩkia gwĩka maũndũ macio mothe no mwĩhande. Nĩ ũndũ ũcio kĩhandei mwĩhotorete ũhoro wa ma, na mwĩohete gako ga kwĩgitĩra gĩthũri karĩa ka ũthingu, ona mwĩkĩrĩte magũrũ manyu ũhoro wa kwĩharĩrĩria ũhoro ũrĩa mwega wa thayũ. Ningĩ gũkĩra icio ciothe rĩ, muoye ngo ya wĩtĩkio ĩrĩa mũrĩhotaga kũhoria nayo mĩguĩ ĩrĩa ĩ mwaki ya ũrĩa mũũru. Na ningĩ ĩkĩrai gĩtukũ kĩrĩa kĩa ũhonokio, na mwĩohe rũhiũ rũrĩa rwa Roho, naruo nĩruo ũhoro wa Ngai. Ona kũhoya mũhoyage mũno, mũgĩthaithanagĩrĩra hingo ciothe mũrĩ na Roho, na mũgĩkaga ũguo rĩ, mũikarage mwĩhũgĩte, na kĩo kĩnene, mũgĩthaithanagĩrĩra andũ arĩa aamũre othe. Ona niĩ mwene rĩ, mũthaithanagĩrĩre, nĩgetha heo ũhoro wa kwaria o hĩndĩ ĩrĩa ngũtumũra kanua, heanage nyũmĩrĩrie maũndũ marĩa ma hitho ma ũhoro ũrĩa mwega. 20 na nĩyo ya mũico. Naguo nĩguo ndĩmwarĩrĩria waguo, njohetwo na mĩnyororo. Hoyagĩrai nĩgetha ndĩũheanage nyũmĩrĩrie o ta ũrĩa ingĩagĩrĩrwo nĩ kũheana. Mwathani arathime ciugo ciake theru. Niĩ ndamũthomera njĩtagwo Lea Nyambura. Thengiũ athomi aitũ nĩ ũndũ wa gũtũthomera wega. Rwĩmbo rũrĩa tũkũina rwa kũharĩrĩria ngoro citũ nĩ Mwathani we ũhonokanagia. Praise, tuongozeni na tusimame. Mwathani we ũhonokanagia, mwaki waku tũrere, tũikũrũkĩrie kĩheo gĩaku, mwaki waku tũrere, tũhote kuona
waku tũrere Kauna Elija wamũcokeire mwaki waku tũrere tũthikĩrĩrie mwathani watha mwaki waku tũrere ũmenye macinwo ngoro-inĩ citũ ũtũtherere na riri waku tũkwenda wambĩrĩrie na ithuĩ mwaki waku tũrere tũkwenda mwaki rĩu twagũthaitha mwaki waku tũrere tũtigane na mĩtugo mĩũru mwaki waku tũrere ũtuĩke maũndũ wa maũthingu tũtigane na njĩra cia nduma ithuĩ ithuĩ kũgacithagie mwaki waku tũrere Ngai mwega na mũigua tha nĩ twoka mbere yaku Jehova Ngai twagũcokeria ngatho nĩ tondũ wambĩrĩirie na ithuĩ rũcinĩ Ngai nĩ wega nĩ ũndũ wa service ĩno ya Gĩkũyũ Ngai nĩ wega nĩ mahinda maya Ngai tũrenda kũigua kiugo gĩaku Ngai nĩ twahoya roho wa Ngai oke igũrũ ritũ Ngai nĩ twahoya mwathani ũtwarĩrie o ũrĩa ũkuona nĩ kwagĩrĩire Jehova Ngai twaregana na maroho marĩa meambararagia mwathani Jehova Ngai nĩ twokĩrĩra roho wothe ũngĩũkĩra kinyume na mapenzi yako Jehova tunaomba utunene siku ya leo Baba tunaomba ujumbe uliotuma Baba wa siku ya leo Baba ukatubadilisha Mungu wa Israeli Jehova kulingana na mapenzi yako Jehova na thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu twahoya na tuetikia amen tukae chini mwathani agocwo Bwana asifiwe njĩtagwo Margaret wa Ngũi wa Carago na nĩ honokete Jesu nĩ mwathani na nĩ mũrata wakwa wa hakuhĩ na Carago nĩ ngũmũrequest arũgame ekio ũũ sawa sawa thank you chairman na leadership ya kanitha ũyũ nĩ ũndũ wa kũhe tu this chance ndũgũme mbere yanyu na thank you members nĩ tondũ ona wa gũikara thĩ na niĩ ndigwo ndũgamĩte rũgano rũrĩa tũrenda twathomerwo nĩ twaigua na nĩ rwa andũ matũmĩtwo mathiĩ thabarĩ na matũmĩtwo metĩtwo marĩ andũ 12 na rĩu kanitha ũyũ tũrĩ andũ makĩria ya andũ acio 12 na rĩu tũngĩrora atĩ kanitha ũyũ wa Sociani nĩ tũĩ kũrĩa tumĩte twaumire kũrĩa na haha tũkinyĩte nĩ tũrauga nĩ Ngai ona hau hangĩ tũrathiĩ tũrauga no nĩ mwathani na rĩu nĩ kũrendekana andũ a kũruta wĩra 2023-2024 na kwĩna ithurano cia district cia deacons ndagũthaitha ndũkore nĩ tondũ we wora ũgũkorwo ũrĩ wa ngurubu ya andũ aya 10 na kwĩna ngurubu ya andũ 2 andũ 10 magĩtũria andũ mĩaka 40 in the wilderness macabaga nĩ tondũ wa riboti iria maheanire you are here today nĩ kũrĩ na Ngai nĩ akuonete na nĩ arenda ũmũtũmĩkĩre rũgano rũrũ rwa Caleb na Joshua nĩ rwakinyire nĩ metirwo na rĩa metirwo marĩ the 12 scouts makĩrwo tondũ nĩ merĩirwo nĩ magakinya to the promised land na nĩyo Kanani na nĩyo na ithuĩ tũkĩte tũrathingata nĩgetha tũgakinya Kanani ĩrĩa twetĩirwo na rĩrĩa matũmirwo area Joshua na Caleb makĩrehe riboti ciarĩ positive na wale 10 makĩrehe maũndũ marĩ very negative magĩthũkia ngoro cia andũ aingĩ makĩũraga andũ aingĩ ngoro na magĩtũma andũ mone tũtigũthiĩ kũrĩa twerĩirwo
mwathani agocwo handu ha marehe ndumiriri ya gwikira andu hinya ndumiriri iria marehire ni yakuraga ngoro cia andu na magituma andu maturage moruraga mathiaga magicokaga magathi na matikinye muthenya wa muthi turenda kwaria ndumiriri ya kuga ni kuri na utoria na ni kuri na magai mwathani agocwo ithe tutinatwarikia gutoria ni tukaheo thumbi nake Caleb na Joshua metwo makiona monire uhotani mbere yao mwathani agocwo riria metirwo magitikira magitika na makiuga ni meguthie na riria metikirire guthie undu wa mbere mamenyire tutingithie twe wika guku turathie tutio ni ko turathie no makigia na imani makigia na wetekio wa hali ya juu na magetiga maundu ni kuri maundu matigire nigetha magathigane nigetha magaikara wega makimenya ni kuri maundu megutiganiria ni tondu ni maheo wira wa Ngai we haha wanetwo no kamenya ndugwitika P.C.E.A rwimbo rwa ruthiaga akinita nitaitika. Bwana asifiwe. Na sio kuitwa peke yake, ni kuitwa, kuitika na kufanya kazi ya Mungu. Mwathani agocwo. Ona ria maraina mekaga ũũ. Bwana asifiwe. Na ithuĩ nĩ tũretwo nĩ Mwathani mũthenya wa ũmũthĩ. Ngai nĩ aretana nĩ tondũ wĩra wake nĩ mũingĩ. Na nĩ ararigwo. Ngai nĩ aretana nĩ tondũ kũrĩ kũndũ nĩ kũrĩ andũ morĩte, nĩ kũrĩ andũ arenda makinyĩrwo, nĩ kũrĩ andũ marenda maheo kĩĩrĩgĩrĩro. Na wewe haha wanakorwo ũrĩ ũmwe wacio metirwo, no we riboti ciaku nĩ negative. We riboti ciaku nĩ cia kũraga andũ ngoro, ũkĩmeraga tũtingĩtoria, ũkĩmeraga ndũngĩkinyanĩria, we ona ndũkinyĩte wa gũthurwo. O rĩu ũragĩũkire kanitha ũyũ, o rĩu ũragĩconfirmirwo. You are giving negative reports to the people. Wathi kũrĩa ũtindaga, riboti iria ũraheana, they are very contrary. Ũraheana riboti itangĩkĩra andũ hinya. Ũraheana riboti cia kũninũkia. Ũraheana riboti cia kũhũra wĩra wa Ngai. Cia gũtũma mũndũ ũrarĩ na kĩĩrĩgĩrĩro age kĩĩrĩgĩrĩro. Caleb twerwo atĩ athire rĩrĩa merirwo, matũmirwo magĩthiĩ. Na macokia, ũngĩthiĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Numbers chapter 13 verse 31. Caleb augire atĩrĩrĩ merwo, certainly we are going to conquer. Bwana asifiwe. He took the word of God positively. He took the word of God positively. Akiuga nĩ tũgũtoria, Mwathani agocwo. Nĩ tũgũtoria. No we rĩu gũkũringana nawe ũrĩa ũkuga. Gũkũringana na niĩ ũrĩa ndĩrona mbere yakwa. We ũrona nĩ kĩu ũrona nĩkĩo kũgaya. Nĩ kũrĩ muoyo, nĩ kũrĩ gĩkuũ. Nĩ kũrĩ irathimo tũigĩirwo nĩ Ngai mbere itũ. Nĩ kũrĩ marona kũhotwo. Nĩ kũrĩ marona matingĩtoria. Nĩ tondũ wa maũndũ marĩa maragerera. Ti atĩ ũngĩthoma wega ibuku rĩu rũgano rũu, ti atĩ Caleb na Joshua matiakorire maũndũ marĩ kuo, no nĩ metĩkirie atĩrĩrĩ, onakorwo marĩ kuo rĩ, we are going to overcome. Bwana asifiwe. We are not going alone. We are not going this journey alone. Kũu tũrathiĩ, kũu twĩtĩtwo, tũtirĩ aika. Na makĩhe hinya. Akiuga, we are going to conquer. Agĩkinya nĩ ũrona rũgendo,
arauga ndale wa miaka 40 na leo hindi ĩrĩa ndetirwo na leo ndi wa miaka 48 no role a difference of 45 years aheirwo wĩra agĩthiĩ na mbere na kũruta wĩra na agĩikara no akĩmenya nĩ kũrĩ kĩndũ erĩirwo. Mwathani agocwo. Akĩmenya nĩ me mũgũnda merĩirwo na agĩthiĩ kwĩ Musa, agĩthiĩ kwĩ Joshua, akĩmũririkania, akĩmwĩra taririkana nĩ kũrĩ handũ twerĩirwo, nĩ kũrĩ ũndũ twerĩirwo twĩ nawe, na rĩu niĩ rĩ ndiona hinya o ta ũrĩa ndarĩ naguo hĩndĩ ĩyo ndetĩtwo. Bwana asifiwe. And you can see that man arona to the courage that he had. Ati arauga ndale wa 40 na 85 years. Na leo niye ndiona hinya ya kusonga mbele. Bwana asifiwe. Yani aronia Joshua, bado niko na nguvu ya kumtumikia huyu Mungu. Bado niko na nguvu ya kupigana na maũndũ macio mekuo. Niye ndikorekereria kĩrĩa ndeteirwo. Mwathani agocwo. Nĩ kũrĩ andũ me haha nĩ wetirwo, nĩ kũrĩ maũndũ waigĩirwo no nĩ ũrekereirie. You don't want to possess what was promised to you. Ũikarĩtie oro ũguo nĩ tondũ nĩ wareheirwo riboti, nĩ marehire riboti ciaku njũru. Mwathani agocwo. Wamama wao must give Bwana asifiwe. Na especially wale wanafungwa vitambaa na badges. Ithe gũtiarwo riboti na igũtwarwo yaku yagetwarwo rĩ nĩ kũgirio thiĩ na mbere na gũtungata Ngai. Ndũtigane na riboti icio negative. No ndirakiuga itigatwarwo wako kwĩyo ya gũtwarwo. No ndĩrauga atĩrĩrĩ, riboti cianarehwo, we wanaigua riboti yaku, ũngĩ nĩ kaũndũ kanini ekirwo, ũngĩ nĩ aiguire nĩ arĩrĩirwo na arĩ na kĩheo gĩa ũtungata. Niĩ ndingĩhota, sioni hata nikichaguliwa dikoni niende nifanye hiyo kazi. Urono kuhotwo, ndurona hotani mbere yaku. Caleb na Joshua makiona hotani mbere yao, na nĩ tondũ wa kuona hotani walienda magĩthiĩ mena ujasiri mwingi, magĩthiĩ without fear of what they are going to see. Mationire obstacles before them. Monire Ngai wao. Itho tũtina tukauga tũrĩa Ngai mũnene. Mwathani agocwo. Agĩkorwo tũrĩa Ngai mũnene rĩ nĩkĩ kĩratũma twĩtigĩre marimũ atĩ andũ acio nĩ anene, andũ acio mena hinya gũtũkĩra. We are more than conquerors. Tũtikũhotwo. Herwe boro inagwo nĩ Mr. wa Johi na ndiramuona ũmũthĩ na Tumaini family atĩ aya mahana Mwathani wao, aya matioe kuhotwo nĩ takĩ. Aya mahana Mwathani wao matioe kuhotwo nĩ takĩ. Tiga kwĩingĩria ngurubu ĩtagũkinyia, tiga gũtũingĩra ngurubu ya andũ aya 10. Ũtũrĩte kanitha ũyũ no ũtũraga na ngurubu ĩtangĩtũma ona ũtungate Ngai. Ulifungwa hapo, we unaona tu kushindwa. Ingĩra ngurubu ya Caleb na Joshua nigetha tuthiĩ rũgendo. Mwathani agocwo. Nĩ tũrathiĩ matuinĩ by faith, nĩ tũregwatĩra kĩrĩa kĩrĩ by faith. Hakuna gũtirĩ ũndũ kana kĩ ũkũgiria twĩgwatĩre kĩrĩa kĩrĩ gitu. Caleb thutha mĩaka 45 akĩthiĩ akĩra Joshua, nĩ ndoka kũgĩra igai rĩakwa. Mwathani agocwo. Ndoka kũgaya kĩrĩa nderĩirwo nĩ Mwathani. We nĩ ũrona tocereirwo, ũkona tokorire, na rĩu nĩ wega Gideoni nĩ maretĩkĩrire atĩ ona mĩaka after 55 years nĩ kũrahingũrirwo moke matungate Ngai. Nĩ tondũ mũndũ akaga igai rĩake mara ũkatũtungate Ngai, tondũ Gideoni nĩ gũtungata nĩgetha nawe ũkona kĩndũ karũgamia. Thĩinĩ wa 2 Kings twĩna rũgano rwa mũthuri wetagwo Hezekiah chapter 20. Agĩthiĩ riboti, akĩreherwo riboti. Rĩu tigeyo we ũiguĩte yaku ĩrakũraga ngoro na ũkaigua ndũgũthiĩ na mbere. Hezekiah akĩreherwo riboti, akĩrwo nĩ agũkua, nake agũkĩire rũthingo,
akiuga Ngai ririkana uria ndanagoca faithfully etekera Ngai kuhonia. Mwathani agocwo. Nĩ kũrĩ mũndũ ũrĩ haha ũngĩrwo turn to face the wall, wĩre Ngai ũrĩ wandĩke, no wage ũndũ ũngiuga, no wage ũndũ ũngĩandĩka. Na rĩrĩa Hezekia athire akaĩra Ngai, Ngai akĩigua mahoya make na akĩmũhe igai rĩake, akĩongererwo mĩaka yotu ya gũtũũra. Mwathani agocwo. Nĩkĩ kĩngĩgiria tũtungate Ngai? Nĩkĩ kĩngĩtũma ũigue ndũkũruta wĩra wa Ngai? Nĩkĩ gĩkĩ kĩngĩtũma ũkorwo we nĩwe ũraruta wa kũrehe riboti iria itagĩrĩire cia kũgiria andũ mathiĩ na mbere? Nĩkĩ gĩkĩ kĩngĩtũma ũigue ndũngĩtungatĩra Ngai? Nĩ tondũ we ũreona we kĩndũ hatarĩ. Mwathani agocwo. Gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ kĩagiririe andũ aya the 10 scouts. Magĩtũma andũ marĩ kuo kũu, marĩ na iheo, andũ mangĩathire na mbere, magĩtũma mage gũthiĩ na mbere. Nĩ tondũ wa spirit of fear. Ĩra ũcio ũngĩ guoya. Ndũgacere na andũ mena roho wa guoya. Agũkwenderia guoya. Ĩtwa nĩguo rendio thikũ ici. Tageria kwĩra mũndũ nĩ ũkwambĩria kabiacara thaa ici. Ũigua ũrĩa agũkwĩra Ngai na nĩ kũhingwo irahingwo. Ndũmwĩre niĩ onakwa nĩ kũhingwo irahingwo rĩ, niĩ nĩ kũhingũra na nĩ ngũthiĩ na mbere. Mwathani agocwo. Tamwĩre atĩrĩrĩ mwanake ũcio ũrenda kũhikania, tamwĩre athiĩ na mbere. Ona magĩteagwo nĩ kũrĩ na wife material, ona magĩteagwo nĩ kũrĩ na husband material. Let us not confess negative. Nĩ tũreoraga andũ arĩa angĩ ngoro. Ona angĩ makoria atĩrĩrĩ, Ngai we no ũka, Ngai kotarĩ worio, mere no ũkũrio. Mwathani agocwo. Joshua ikarire, Caleb ikarire 45 years etereire na ihinda rĩake akĩheo igai rĩake na gũgĩtuĩka gwake na andũ ake, and nobody can tunya him. Amen. Gũtirĩ mũndũ ũgũtunya kĩrĩa kĩrĩ gĩaku. Andũ nĩ matiga kũ discourage arĩa angĩ. Niĩ ndagĩa na nda ya kana gakwa gaka narĩ, andũ no andũ baragia makĩambia kũnjũria atĩrĩ, Ngai kaĩ ciana ũratwara kũ we? Makanjũria atĩrĩ atĩ nĩ ndaĩ nĩ ya mwana, nĩ ya mwana ti ya irio. Mwathani agocwo. Ngĩmera ngakĩra mũndũ atĩrĩrĩ, my husband is not complaining, ndarĩ na thĩna. Rĩu kana kau gakwa kahĩ nĩ ingĩ akĩgĩire ko ndathikĩrĩirie andũ. Don't listen to the negative reports. Tabĩkĩra hinya. Acio marona totoretio nĩ mũtũrĩre, mere no mariona ũgĩthamaka nĩ tondũ nĩ kũrĩ Ngai matu-inĩ. Ngai wa Kalebu. Acio marona ta mũcio waku ũthirĩte, mere ndũthirĩte, no ũgũthiĩ na mbere. Mĩaka 45 ndũrĩ ũrakinyia. Mwathani agocwo. Ithe watonire kũ? Ũmũthĩ ndarĩ kuo, ona wa mwaie gũkũ. Aya matungatĩte, twĩ kanitha wa mabati marĩ ndikoni, twĩ kanitha wa mahiga marĩ ndikoni, marakinya. Rĩu aya rĩ, ona mangĩgĩũka haha gwĩ kĩama kĩnene rĩ, mauga nĩ tũtungatĩte rĩ, nĩ tũrenda kĩrathimo rĩ, no makĩae kĩrathimo. Chema no mwae kĩrathimo kĩa andũ aya matingĩaga. Koguo tiga kũnoga na tiga gwĩka atĩ kũgũagũa. Mere niĩ ndiragũagũa. Ona mĩaka yakĩra waigua wĩrwo atĩ ndũgũthiĩ na mbere, wambie bado nasonga mbele. Ni kwa sababu Mungu alioniita ni Mungu wa Caleb. Alikuwa na Caleb for over 45 years. Na Caleb akiuga ndena hinya, niĩ ndikoinainio. Reke acio mwana gatawa akĩgĩire kanitha. Andũ matwanaga tũritĩte mũno, tũritĩte nĩ ũndũ wa Mwathani Jesũ. Rekei tũritĩre gũkũ, rekei tũritĩre gũkũ tũgĩtungata. No tũkũruta wĩra wa Ngai. Yes, tũgakĩrũgamia kĩ? Tũkĩina nĩ tũkainia
thombe tukainia thombe naki na tukerana na twathi ne tugothiona na kuja kwe mawira to haha hena wira we are going far ne tugothi gutungatira Ngai tutikuigua guo tutikwenderio guo ringi ne tondu Ngai niwe watwitire nawe tiga kuigua guoya tiga guikaraga ta mundu ureirwo te tondu warireirwo ureciria Joshua na Caleb ando 2 out of 12 yani percentage igana ureciria gutiare na bara kou makiuga tiga igwionania kari nyumuronire ithu andu 10 turona marimu na turona tutigo tofara kou inywe riboti cianyu nacio ciratwika ati na ndio riu nuona no ke imagine that fraction does not matter be your own mwathani agocwo Caleb athire gwetia igai riake wika ni tondu riria haririirie we urahaririria ki nduhanyuke kou kuretanwo gwatungate Benson kwa mundu ungikwira ndugatungate ithe ndwonete faida ya gutungata wacha niwambie aya angi mangikwira aya mweha horamona no kwa matioyo na muthenya to muthi ni magakorwo mari athuri a kanitha no ne tondu there is something Ngai ekirete thiini wao magetwo akinita nitaitika because kama utaitwa na ukose kuitika kweli utaenda uko to explore the rad niogothie gutura ujumbe leo there's something in you that God can use. There's something in you that God can use. Wacha kunugunika huko. Wacha kupigana na kasi ya Mungu. Wewe jitenge na hiyo group ya watu 10. Wakuonia ndo matingetoria. Wakuonia ndo negative. Wewe uko hapo unaona hata kama maisha imekuwa gumu. Foroli wito maundu ni maritohire. Rekege kwere. Wewe ona kuhotwo. Ukuhotwo we wika na miaka 45 toikare na tokona gukiagira mwathani agocwo thirikari eno yoke nenge yoke ni tondu ko Ngai ndari aracenjia mwathani agocwo. God does not change whether economy whether the taxes are high God remains God mwathani agocwo. Wewe ndio utajichagulia ni kuona kushindwa ama ni kushinda mwathani agocwo. Wewe ile unaona na macho yako hakuna haja. Mungu ametuitia, ametuahidi sitawawacha. I'll walk with you. I'll help you conquer the enemies that you are seeing. Those enemies aria magiretio thie na mbere tho icio irakuonia ndogotoria mere ne ngutoria mwathani agocwo. Otarwe ria toinire andu atumaini ne ngutoria ne togotoria ne kwena gutoria na thutha wa gutoria ne tukaheo muoyo. Bwana asifiwe. Wewe haha we hau ni ohinyereirio ni maundu ni uraigua kama hutaweza. Hatujui, wewe ndio unajua na Mungu wako. Kuna jambo imekufinyiria na hata ukisikia hii neno unashindwa nasema nini. Ni wewe waratwira ati ni aramenya mathina maria meku ona twanyua mai hehe ndejiguaga ni ndinodikio hindi ya miakeo ati ne kwahagira gwanga ndoma ndio ndoma kane mianga iria taheaga negetha ciana cikare negetha icoge ometereire ni cigweka atia ni hope maheagwo. Koguo magiokera ni gukainwo rwimbo rungi rwa rucio mwathani agocwo. Ona ndukiigirira ndoma na mianga etaheaga wetereire takare bogu wetereire nigetha wigwatire kiria gigiaku. Wacha kuua wasiwasi, wacha kuyumba ati ona ndungikiriria niguo twero ni Elda Karanja eko tutige guthie na kuiturathie kuria turathie tutige guthie Shakahora gutaki Ngai witu akere goko ndari aracenjia. Ona waigua maundu ni maritohire
na kuomba. Shikilia hiyo imani uko nayo. Hiyo kidogo uko nayo. God is going to build it and you are going to possess your blessings in the name of Jesus. Hakuna haja ya kuogopa. Goma kiriekaga. Na niye dibre magona acio marathica kahora. Tone njui ti kwenda kwao. Ni gukinya makinyete muico. Na metereire Benson wa guthie na kuua mere ni kuri Ngai. Wa guthie kwikira irato ici turerwo theine wa the book of Ephesians. Putting the full armor of God. Wekera komera there is God in heaven. Wekera irato, wekera gakoka wetekio thina kuuja. Okere andu acio mena kuuja ni kuri Ngai. Nigetha matiga guthie cakahora. Nigetha matiga kuragana. Hata kama umesongwa na shida na mnagaki ya gogani. Tiga kuraga ucio ungi ngoro. Tiga kuruta muoyo mundu ucio ungi. Etekera kumenya. Let us know there is God in heaven. Niene ndakinyire handu na ngikua ngoro. No hende yo ndioi Ngai uria njui. O mothe ndingithie cakahora. Mwathani agocwo. O mothe ndingithie kuhoerwo. Koguo guo turathi gwetha uteithio. Nie Ngai uria njui umuthi. Ndingiuma haha. Ndikoimaho, ndikoimaho. Ndikoimaho thakame-inĩ ya Jesu. Ndikoimaho, ndikoimaho. Ndikoimaho thakame-inĩ ya Jesu. Tutureho, tutureho. Tutureho thakame-inĩ ya Jesu. Tutureho, tutureho. Tutureho thakame-inĩ ya Jesu. Harĩ notoria, harĩ notoria. Harĩ notoria thakame-inĩ ya Jesu. Harĩ notoria, harĩ notoria. Harĩ notoria thakame-inĩ ya Jesu. Rekei twĩtĩkĩre Jesu. Tondũ twamenyana na Ngai. Tugutura tukenaga. Nie miaka ya 90s. Allow me to give this example. Baba Jane. Miaka ya 90s ithuĩ nĩ twari na thĩna. Thĩna ũtetagwo thĩna. Kai tamenya thĩna ndũtũraga. Mwathani agocwo. Tiga kũhenio nĩ andũ group ya andũ 10. Rũmĩrĩra group ya andũ 2. Thĩna ũtahanaga thĩna. Thĩna wa mũrimũ, thĩna wa kwaga mbeca. Na tũgĩkinya tũkĩrigwo nĩ atĩa. Ũyũ mũthuri wakwa. Thank you Baba Jane. Thank you my family members who are here. They stood with us. Unaona maisha uko msichana na uko kijana. Na umeanza na maisha ya shida. Ukarigwo nĩ atĩa. Ukarigwo kaikũ tarĩ Ngai. Muthuri ũrĩa wakwa. Nĩ kũrĩ Ngai matu-inĩ. Ucio waku we nake ona akorwo ndarĩ na kĩndũ. Mushikirie. Ndukamũthinĩkanie. Nyitanai moko ta Joshua na Caleb. Twarĩire thĩna. Niĩ nĩ mwana nĩ mũrwaru. Muthuri wakwa ndarĩ na mbeca. No imagine akiuma umoja agĩthi Kenyatta maguru. Can you no wetĩkie? Haha mũrie. Hĩndĩ ona kajagi gagacai karĩa atũreheire. Nawe nĩ ũkuire ngoro. Niĩ rĩu harĩ hakinyire. Nĩ atĩrĩrĩ na Ngai ateithia andũ arĩa marutaga mawĩra thibitarĩ. Please give hope. Give hope. Nĩ kũrĩ andũ makua ihinda rĩao rĩtakinyĩte. Ndathiaga. Mwana ũkerwo nĩ agũthiĩ thieta. Wathi kiriniki ũkerwo hĩndĩ nĩ apostpone. And I thank God. Na Ngai ũrĩa Sister Karanja wa Kenyatta Ward 3. Ako nĩ atũraga kũu Ngai amũrathime. Nĩ tondũ twathiaga ũkaigua gũtirĩ gĩtanda. Nĩ ta hĩndĩ ĩno kũrarĩ ya corona. We wakorwo ndwarwarire corona. Na ndwarĩ na mũrwaru corona. Me am a witness.
Oguo andu mauga gati ni thirikari ya Uhuru irenda mbeca. Ugathie na murwaru. Na my sister is here. Mukaga itanda ne jiuru. Hindi on hindi ya Moi. Twathie tukerwo gutire gitanda. No hindi mwe tukigia na nafasi ya kuadimitwo kuria casualty. No twakinya ward. Sister in charge wa ward iyo. Akiambia o complain akiuga gutire na nafasi. That sister ura ndauga karaja. Akienjera ajita nyina wa Jerry. Nyina wa Jerry. Ndauga omuthi angikoni wa dimetirwo kuria casualty. Ndoko inoka. Kaba orara uikarete thi. Ne kore na murwaru ukaheo rutha rucio. Nigetha uma tuone atiriri. Uyu urauga gutire gitandari akigirio thiniki. The 10 andu group ya andu acio 10. Ako discourage aria angi. Nie ngeikara hau na mwana wakwa. Sister ucio ukakinjira ati nyina wa Jerry kwina murwaru rainuka umuthi. Irio. Hwaine gwikinya. Ngioka ngirwa ati patia mtoto chakura ne kugetiriri. Handu aguikana mwana uyu na ndarathondekwo ri. Na ndara kai. No ngiona atiri ndamuikia ri. Agiao kuwa ri. Gaugaga atia. Ndamuikia kuwe ri. Gutura njugaga atia. Gicoka ngeciria atiriri. Wega ndimukue. Haise na hau he handu hanikagwo ngu aria manakoma Kenyatta na ko nduri wakinya ku ndu gakome. Ngeciria atiriri. Ngurugana tuli inywe mugongo. No katika hiyo hali ya gweciria tugehe mutumia toru kiari kiroko gia tene nake ni okete na akarigwo mutumia uria ni ati areciria koguo okire haria ndari na hau riu ndiratarania uria nguruga akinjira atiriri mama habari yako mimi nilikuona hapa na nimeshindwa na nini unafikiria ni shida gani ndiamwerire ngwenda agweikia nowe Ngai ni amutumirire na akimenya akijana kuambia mama kuja wewe hata huna shida ni ajorie mwana wako thina uria inake akija kuja nikakuonyeshe mimi si mgonjwa we ndari murwaru no muthuri wake ni mari na mbeca na ni andu maikarite wega no ni agite na accident na gari yao na muthuri wake ajerire mwaka wa gatatu ni twathire ngikora wake ona no ndathire uko mugeithia ndangikugeithika ndangikuona aikenjera atere turia mimi niliachwa na watu wangu andu ao manogire nigoka kurora muthuri thibitari na we ari mwarimu kogwa arokaga kiroko tene Kenyatta okurora muthuri wake kana ariho nie Ngai yake kihonokia na njira iriku ndiakeikirie mwathani agocwo don't give up usikubali kuhubiriwa na shetani. Shetani alikuwa nipeleke oh God. Huyo shetani anakuhubiria. Wewe uko hapa, wewe unatusikia na umesongwa na maisha kama vile nilikuwa nimesongwa. Juu ya kuonayo Mungu, there is victory before you. Don't see defeat. See the victory that is before you. Ono hotani wa Ngai. Ndugecirie guthi gwika uru. Ndugecirie guthi gwika uru. Ndugecirie gutiganiria. Take the word of God. Put forth the armor of God. Nitondo koni odale nayo. Koni odale nayo. Ndigiakinyete hau ndakinyete. No nie kuma ria ndamenye. Tamenya we otoine na Ngai. Ndaguthaitha menyane na Ngai. Ndameguthaitha equip yourself. Put the full armor of God. Nitondo na warirerwo ndore hende uretikira. You will not give up. Urithiaga, you will walk high. Academic ago. Yes, waseme wasiseme. Walituongelelea wakasema Megi, but we still stand. Nitoni kule Ngai matuine. Wacha kuogopa kuongelelewa. Kwani wewe ndio wa kwanza. Na unakataa kazi ya Mungu. Ureterwo irathimo ni athuri aya. Makurehera marua. Utungate Ngai. Ukerwo tigwo uthurwo dikoni. Kore cinde irathimo cia Karebu cia umire ku.
auga atiriri, I serve God wholeheartedly, faithfully. Mwathani agocwo. Ndathire gwetia kiheo manna from heaven. You have to work for it. It is you to decide whether to serve God. Na nikio thiini wa Joshua 24 verse 15. Joshua ugiri atiriri, nie na nyumba yakwa ngutungata Ngai. Ni tondu ni amenyete atiriri, uthamaki one witu na andu aitu. Na nikio Caleb riria hairwo kamugunda ka Hebron, gatwikire ni gake na njiarwa ciake. Woya Ngai muthenya wa muthi, wetikira Mwathani, mucii waku ndukuri remain the same. Igai riria ukaheo rigakorwo riaku na andu aku. Kiria Ngai agukwirira no akagukinyaniria. It doesn't matter how long it will take, but the appointed time Ngai no arikinyaniria meria magoro yaku. Tiga gukua ngoro mwari wa ithe witu, tiga gukua ngoro mworo wa ithe witu. Wehoke Ngai rugendo-ini ruru. Utari na Ngai ndugutoria. Wewe tuka. Lakini kama utaki kumfuata Yesu, kama utaki kumtegea Mungu, wewe hutaweza. Maisha maria turatura ni maritu. No ni kuri Ngai matuine. Ona ru Mwathani maundu maritu hita bururi-ini uyu. Ni kuri Ngai. He's working behind our sins. Tetekira gukorwo ho. Tondu wakiruta muoyo ri, bururi ugikiagera ri, ithe ndugakigaywo ni aria magakorwo kuo Caleb na Joshua. We ni ugaikorwo kuo. We wagetiganiria kawira kau wena kori. Kore ati tondu ni urona kwina andu menya makima. Ona nya makima ni irahingwo. Thuthira kau gaku gathukuma. Akireho kurathimirwo. Ndutige kwiiganania na refu etari yaku. Ndutige kumakio ni acio marathi na mena maundu manene. Ati uramakio kwina andu marathi na makari manene mena manyumba manene. Kore ciria mambiriirie ku. Ndonjurie. Nigetha ugie na hinya. Hakuna mtu alianza. Kuna mtu alianza secondary school Mama Linet. Si wanaanza hii baby class. Ndio wafike huko mahali umefika. Waambie wagoje Mungu. 45 years ti nyingi. Caleb ndanogire. Reke itwehoke Ngai. Na tweterere Ngai na tutikaume. Twero tutikaume guku. Irathimo citu cie guku. Because this is where we serve. Mwathani agocwo. Goko turatungata erwo ati kuria mugakinyithia maguru manyu mukegwatira. Kaira kuo goko turehaga taithi itu ri. Tukarehe muhothi witu ri. Gatari kuo tugwetia irathimo citu. Gatari kuo tuguka kwira Ngai. Mwathani ni ndoka ni ndirenda unjikire ABCD. Ni ndirenda uririkane muthuri wakwa ucio tahonokete. Ni ndirenda uririkane ciana ciakwa na mutumia wakwa. Rehe mabataro maku haha. Haha oreha kigongona giaku ukawire Ngai. Caleb athire kwi Joshua akimuririkania, nawe ukoririkanie Ngai. Ukahaha nigetha wetie kiria urenda kuheo. Ni tondu Ngai haha hamwe na ithwe na ni arenda guturathima. Tutige guoya, twikire maratharaita, we put the full armor of God and we are going to overcome and we are going to possess what God has promised us. Let us stand. You are here. Ni uraigua ta muturire waku. Ukaigua tota unashindwa utafanya nini? Ni ukinyete okona hausogi mbere. Uraigua tu okuhinyiririka. Urariguo ona tukiugo u. Ni hari undu urenda kwira Ngai. Toria Joshua na Caleb. Caleb athire kwi Joshua. Joshua mehaha. Akimwira ni gwe kindu twireirwo. Wena ifatalo wena rio. Na it is pressing onoraigwa ndongihota kuga. Mangiona no ukorwo anyina waciro itu matioi ni ndendete gwika uguo. No Ngai ni okire. Ngai uri onduritie, Ngai uri otuturitie na watuhotanire. Ni agukuhotanira. Just surrender yourself to God. Just accept this Jesus Christ to save you. Who you do not wander in the wilderness again. You have been in the wilderness for so many years, wandering because of the difficulties in your life. Etekera goka kwe Jesu. Etekera goka gwetia kiria kiri giaku. Praise him, worship moja. Oka kwe Jesu do karege. Oka
irima-inĩ rĩa gĩkuũ na akĩhonokia mwana wakwa. Ndenda gũkwĩra nĩ kũrĩ Ngai ũgũcenjeria mũtũrĩre na mũtũrĩre waku. You not remain the same. Please come and tell God what you want. Ngai ũrĩa ũrenda gwĩkĩre ihinda rĩrĩ, ndũgetigĩre tiga kwenderio guoya nĩ ngoma. Ũcio watwendeirie guoya akĩenderia andũ ngurubu ya andũ 10 arĩa mehokeirwo mũtũrĩre wa andũ aingĩ, magĩtũma andũ matũre kũrĩa Jangwani. No gũkorwo nĩwe Kalebu wa famĩlĩ yanyu, no gũkorwo nĩwe Kalebu ya famĩlĩ yanyu ya andũ anyu makũrwo kũrĩa matũraga Jangwani. Ngai arenda wĩtĩkĩre kuigua mwito wa Mungu. God wants to use you in the year 2023-2024. God wants to use you. Fear not. Don't allow the devil to speak to you, because God is here. You will be delivered from that spirit of fear. Our evangelist. Yesu ni uragwita, unaitwa kwa Yesu, wohorwo uhonoke, mwire bata waku, ni tondũ arĩ haha Jesu mwene, nake kuga muthiũrũrũkĩrie andũ aya tũkĩhoya. Twĩrĩtwo korwo kwĩ wanyu wonete thĩna mũrwaru nĩ athiĩ kũrĩ athuri a kanitha, na marĩ gũkũ tũtirathiĩ kũrĩ o, nĩo maroka kũrĩ ithuĩ. Tũmathiũrũrũkĩrie, nĩ ithuĩ Ngai amũrĩte nĩgetha andũ aitũ twametera, inyuĩ mwĩ kũu mũmahoere makĩhoera nĩgetha Ngai ahingie kwenda gwake. Twehererio guoya, tuone nĩ tũrahota. We Ngai ithe wa mwathani witũ Jesu Kristo, tuoka mbere yaku mĩarahoko ya ũmũthĩ, tũgĩtĩĩa na kwambararia rĩtwa rĩaku. We ũtũĩ na marĩtwa maitũ. Werire Isaia thĩinĩ wa gĩcigo kĩa Isaia 43, athiere andũ aku atĩ nĩ ũmoĩ, nĩwe wamathurire na ũmagwetaga, ũkĩmetaga marĩtwa mao, tondũ nĩ aku. Ũtũĩ o mũndũ na rĩtwa rĩake, na tũrĩ aku Mwathani, na nĩkĩo watũrehera ndũmĩrĩri yaku kũhĩtũkĩra ndungata yaku, agĩtũririkania
ate tutige guthikiriria migambo ya gutunina hinya tondu we niwe Ngai mwene hinya uria twihokete. Atwira tutige guthikiriria migambo ya gutucokia thi twihokete mutongoria njamba rume turia Ngai munene. Ni tukwenda gugwitikia kuria twagite gugwitikia Ngai kuria tunyihanyihiirwo ugatwira tugwitikie tutigane na thina no riria tuona thina tukorwo ni hinya tukaga gugwitikia. Mwathani turekere tuohere Mwathani tondu ithue turi andu we niwe Ngai. Ithue ni kumbwo twombirwo niwe we ndwombirwo turi andu ahuthu gituiguire tha na uhuthu witu ututwire na undu wa tha ciaku. Kuria tuthanganitie rugendo-ini ruru kuria tuonete toremetwo kuria tuonete ta tutegukinya kuria turona ta tutegutoria kigongona kia matu-ini tumburaga ni tugwitikitie Ngai the mwene hinya wothe na ni tukwenda gugwitikia riu tukwenda gukwihoka riu tukwenda guguthura riu. We wahotithirie Kalebu after 45 years akegwatira kiria yamwiriire. Tukwenda gugwitikia muhingia wa irikaniro tukwenda gugwitikia we atwiriire ati ni ugatuhe ni tondu waiga kiugo giaku ni ati nducambũrũkagia guoko gwaku ugacokio tahingitie. Andu aya moka mairigeirwo ni athuri a kanitha aria wamurite ni ndungata ciaku wamurite marugamite na makarigira ndungata ici ciaumira maturitie maru a sign of sacrifice. Ange marugamite tondu matihota guturia maru no marehe mabata mao kuri we. Utwirite turehe mirigo itu kuri we na ni ugutuhurukia ucoke tuoe icoki riaku riu ihuthu na inyoroku. Mwathani ni twathura mirigo itu twamithura twakurehera twathura icoki riaku twehumba maundu maria ndungata ici cia mbere ciarehe niwe ciera niwe uyu uritu wao mamuona matingihota kumoiga mahota kwaria manjie kurira. We wonaga hitho-ini ona muthuri wikaro giki ona mutumia uyu Ngai baba tugwitaga twethe we matu-ini ugatwitika itika kuigua mahure mirigo maruo mao mahure mathina mao moe matundika maria matindikitwo namo moe mirimo yao mioe mabata mao moe thiini wa ritwa ria Jesu na mahingirie tondu wa ugoci wa ritwa riaku Ngai. Baba ni twagwitikia ati aria marenda kuongererwo hinya wa kurugama wega ni ukumongerera. Aria marwaru ni mekuhona aria mena mabata ma mbia ni ukumahingiria. Aria ciana ciao mareterera cithie thukuru Ngai na matire na school fees Mwathani ni ukumahe. Ange mena biashara irahana ta iragwa ni ikurugama. Ange ni miciara atuma moimire matiramenya kana mena micue kana matire no ni makuma makimenyaga mena micie. Ange ni ciana ciao kana aciari ao. We want to commit all these needs to you. Oh, to Jesus I surrender. Oh, to Him I freely give. I will ever love and trust Him in His presence daily live.
ndungata yaku mwathani yo tutumeire Mrs. Sharagu nigetha twaririo rio kumtumite Ngai ne thengio ni tondu wake gugwathikira murathime hamwe na nyumba yake no tungata rio mahete mwathani yo wothe wa nyumba-ini yaku wa kou society maundu maria mothe mekaga marathime mahe hinya maonekanagire Ngai thengio ni tondu wa kumuhuthira thie na mbere na kuimuyuriria na ni twarega gucokererwo ni ngoma mwathani ungiuka ni tondu wa kiugo kiu arehe Ngai na gwitikira gukinyia njumiriri yaku ati amuataki kana ataki aria mariao tumekataa katika jina la Yesu twamahumbira na thakame ya Jesu na waya mwathani they have surrendered all to you God twaneana kuriwe marathime no meke wega riine wa ritwa ria ithe witu na ria muriu ona ria roho mutheru amen bwana asifiwe eroda meguka mwena uyu twambiririe haria muguka mukigeithagia eroda iwa munaenda mukipokea muguka gwe eroda me mwena uyu mundu okia kimageithagia geikaraga thi mukipokeaga baraka zenu katika Bwana hale Jesu Praise God. We niki kai mwiku tuko hapa bwana asifiwe kuri business cia rugama nikio na ithuĩ twarugamia citũ tondu iko cia matuine no irugame ri cia guku thigia kurugama niki tondu hari ng'ondu imwe rorite yacoka uthamaki-ini wa Ngai Jesu nitugu rugama itugoshe Jesu Jesoga toromeka Ngai Jesu thakame yaku etheragia meya dakogo osa mwathani gĩtũmi kĩa ndĩmũgoce Jesu nĩ kũndu Tabotodo-inĩ wa mehia itangĩahotire kwĩruta niĩ kana ndutwo nĩ mũratawe wakwa nĩtũgũkũgoca we Jesu Jesu gatũrũmeka Ngai Jesu thakame yaku ĩtheragia meya ndakũgoca mwathani mũrakanua gaku ohere mwarĩ wa ithe witũ tũkĩhoya Ngai amũteithie Bwana Yesu
nitwagucokeria ngatho we Ngai mwega we waragia na mugambo waku Ngai ugeitira andu aku na ni umaturagia ithuĩ twĩ ũira wa atĩ Mwathani nĩ ũtũtũragia Ngai niwe ũhonokagia Ngai wainainia mĩthingi yothe ũrĩa mũru ukahota hinya wakwa ngoma mwarĩ wa ithe witũ ũyũ niwe wamwĩta Ngai ithuĩ tũtirĩ hinya wa gwĩta mũndũ gwaku ona tũtirĩ hinya wa gwĩta mũndũ thamaki-inĩ waku na rĩrĩa wetana Mwathani wĩtanaga na ũkahe hinya Ngai twahoera mwarĩ wa ithe witũ ũyũ mũhe hinya wa gũthomaga kiugo gĩaku na gũtaũkagwo nĩkĩo nĩgetha agĩe na hinya ũmũhe hinya waku mbũraga na kanua gake atĩ nĩwe wamũhonokia ũmũikũrũkĩrie roho waku mũtheru amũheage ũũgĩ ũmenyo na ũtaũku na hinya na roho wa gũtaũra maũndũ nĩgetha ahotage gwĩtiria njemo ciothe cia mũcukani Mwathani twahoya ũmwĩkĩre ngo ya ũthingu ũmuohe na mũcibi wa ũhoro wa ma ũmwĩkĩre ngo ciothe njega cia kũmũtoranĩria tũraumbũra tũmũrigicĩirie hamwe na thuria ya kanitha wamũrĩte Ngai mwega makũrepresentĩte atĩ nĩ egũtoria ũyũ ndakagwa ũyũ ndagacoka na thutha ũyũ agũtũra arĩ ũira nĩ akũgĩa na iheo cia ũtungata iria ũkũmũhe kũhĩtũkĩra roho waku mũtheru nĩ arĩciaraga maciaro ma roho thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu na tondũ nĩwe wamũhonokia kĩmũtũrie Mwathani twenda kũmũtigithũkania na magongona mangĩkorwo manarutwo mamwerekeire ndakanarũgame kana ndatanatungate tukwenda kũmũtigithũkania na mĩario ya nario ya kũmũcokia thĩ na akonaga ta atangĩhota apokee nguvu mpya katika jina la Yesu ni aramũkĩra hinya mwerũ rĩu thĩinĩ wa rĩtwa na thakame ya Jesu na nĩ ũkũmũtũria ũyũ twamũirigĩra na rũirigo rwa thakame ya Jesu ĩyo yaragia ciugo njega kũrĩ thakame ya Habili ĩmwaragĩrie ciugo cia thayũ ĩmwaragĩrie ciugo cia ũtoria ĩmwaragĩrie ciugo cia gĩkeno ĩmwaragĩrie ciugo cia ũhoreri ĩmwaragĩrie ciugo cia gũthiĩ na mbere ĩmwaragĩrie ciugo cia gũmwĩkĩra hinya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu twaria nĩ mũtoria na nĩ egũtoria na nĩ agakinya muoyo-inĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu thengiũ Ngai nĩ tondũ wa gũtũcerera onake ũkĩmũcerera twakũgoca na twakwambararia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo twahoya na twacokia ngatho amen simama Bwana asifiwe sana arũgamia tũgeithia twĩre ũrĩa etagwo nĩ wa district ĩrĩkũ na wa andũ a praise tumewekwa huru koguo nĩ ihinda rĩa kũgoca ona matu-inĩ matirĩ maraikara thĩ nĩ ithuĩ tũikarire thĩ tũrũgame ambia tũgeithie tucoke tũthiĩ na mbere Mũrĩega ndĩtagwo Agnes wa Mwangi Elda Jovona ni brother ya babangu na ninashukuru kwa hiyo naishi hapa Sosiani na nimeokoka tũkĩgoca ekũgeithio nĩ elders ona wa behalf etiguo handũ-inĩ haitũ kĩrũgamei andũ a Ngai coko harĩa wambĩrĩria andũ a praise ameniweka huru kweli naimba sasa haleluya kwa msalaba nimepata kutoka katika utumwa ameniweka huru kweli naimba sasa haleluya kwa msalaba nimepata kutoka katika utumwa nimeokoka na furahi na dhambi zangu zimetoka nataka kumtumikia
Mwathani agocwo. Ngai nĩ eka maũndũ mega. Ũhunjia wa gĩthomo gitũ kĩa ũmũthĩ nĩ watũmirwo nĩ Ngai kũringana na ũrĩa angĩendire ũtũmirwo nĩ ũndũ wa gũtũhe kiugo kĩu kĩega gĩa gũtũhe matumaini na gũtũhe watwĩra tũtikenderio guoya. We put the full armor of God. Na thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ haha noho tũrĩtuĩka andũ a kũrathimirwo na maũndũ nĩ marĩtuĩka ma kwagĩrĩra. Yes. Nĩ twakinya mũico wa gĩthomo gitũ kĩa ũmũthĩ service ya Gĩkũyũ. Na torĩa ndĩmwĩrire gĩthomo kĩa ũmũthĩ both English na Gĩkũyũ gĩgũtongoragio nĩ Tumaini District na niĩ ngũtongoragia njĩtagwo Mĩrĩ wa Kamau na Jesu nĩ mũhonokia wa ngoro yakwa. O tũrũgamĩte ũguo ndĩrenda tũhoe tũcoke tuge wega wa Mwathani witũ. O rĩngĩ Mwathani nĩ tuoka magũrũ-inĩ maku tũgĩgũcokeria ngatho Baba gĩtũmi nĩ tondũ nĩ tũgwĩtire kĩroko Mwathani atĩ ũtuĩke wa gũkorwo hamwe na ithuĩ na tũtuĩke andũ a kũrathimwo tũrĩ hamwe Baba na nĩ tuona nĩ weka kũringana na ũrĩa tũkũririe Mwathani witũ. Ona rĩu tũgĩtuĩka gũtigana Baba nĩ tũrenda kwĩiga harĩ moko-inĩ maku Jehova thĩinĩ wa wiki ĩno tũgũthiĩ Mwathani ũtuĩke a gũtũrathima na ũtuĩke a gũtũtongoria Jehova Mwathani. Na twacamania haha Sunday Baba no tũkaririkana gũgũcokeria ngatho tukĩraha mawega maku Mwathani. Mwathani nĩ twagũcokeria ngatho ona nĩ ũndũ wa arĩa matuĩka kuohoka na arĩa matuĩka kuwekwa huru Baba. Tunakushukuru kwa yote and it is in Jesus mighty name twahoya na twetĩkia. Amen. Wega wa Mwathani witũ Yesu Kristo na mũtheru. Amen. Bwana asifiwe. Na leo tugishokia Biblia back to the vestry turoria praise and worship ituike ya guturead na kigosho. Dikoimao da kamaine ya Jesu. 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 Enadayo da kamaine ya Jesu. Enadayo